Mami rĩrĩa akuire nĩ gũkena ndakenire. Mami akua. Tamenya nĩ ndakenire. Nĩ ndakenire nĩkĩ? Kuma rĩrĩa ndĩ mũgĩ. Mami atũraga arĩraga. Rĩu tiga kũria andũ kana mekaga sacrifice mũhunjia. Sacrifice irekwo nĩ andũ life. Mũndũ aranyita mwana wake ũguo agathiĩ kũmũtwara kũndũ arutwo igongona. Na to make the matter worse, thikũ icio na tina kuuma rathiĩ kuga atĩ Mombasa mathiaga. O gũkũ tũrĩ. Nĩ ndaiguire ngĩheana rũgano rwa handũ ndona mũndũ ũrĩ o harĩa. Na haha ũguo gacĩra nĩ gaceke na ngereire haha igũrũ. Anjĩta ndathiĩ gũtindirũka nĩ hondo ugagĩra mburu. Rĩu ndatũraga thiaga kĩroto-inĩ. Rĩu ndatindirũka nĩ mbundekaga atĩa. Agĩkire ũguo mũirĩtu ũcio nĩ endire kũhika mũno. Akarora andũ mitandao-inĩ ũgakora nĩ amakinyĩrire. Aya. Ningĩ twaingĩra nake matatũ ha mbere ndona nĩ aingĩra hau ha gũcaria mũrata. Ugacoka ugakora nĩ mathire monana. Ngĩmwĩra nawe ũrĩ ũragwo tũkwĩroreire gatikona gatarĩ itherũ. Mami ahũragwo nĩ baba akaheo gĩkorora. Aja ni ndung'u hũragwo. Mũndũ arenda kũhiana tarĩ gũkoma arenda gũkoma na niĩ. Agakorora gĩkorora akanduĩra kanua kahũra nginya amerie. Ngai. No rĩu ndĩracokire kũmenya kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga marege rĩ. Andũ aingĩ marutaga wĩra na mĩtĩ. Andũ aingĩ marutaga wĩra na uganga. Nginya mawĩra ta maya ndĩraruta. We nĩwe mũhonoku. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa kuria guothe uri ndakũnyita ũgeni ngetwo Simon K. Na nĩ thengiũ we wĩtĩkĩrĩte gũ-subscribe na gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Mũthenya wa mũthĩ ndĩna mũgeni ndĩnake ngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwake ũguo wĩikare hau na ndũgagĩthenge. Na oho nĩ nyendaga kuga maũndũ marĩa mũgeni wakwa kwaria wakĩmenyaga ti mũrũgamo wakwa ndĩta Simon K nĩ mũrũgamo wake mwene. So karibuni sana. Ndũcio ũngĩ nĩ angĩkorwo we wĩ mũciari wĩ hau na wĩna mwanake kana mũirĩtu waku hihi kana nawe hihi o kũrĩa guothe ũrĩ ona ũngĩkorwo wĩ diaspora na no wende gũkorwo ũgĩtũjoin gũkorwo ũgĩthoma kothi iria twĩna cio gũkũ wĩ karibu sana na twĩna kothi njega mũno cingĩgũteithia whether you are a Gen Z whether you are a millennial age yothe ĩrĩa wĩnayo na nĩ tũkũheaga skills cia igũrũ mũno ũngĩenda gwĩka physical classes online classes ndamwĩre ndĩna arutwo aingĩ kwanza rĩu nĩ ndĩronio nĩ mongerereka online classes no nacio matirĩ Kenya nĩ andũ menja wa bũrũri na ngakena mũno na ndĩna tarĩu to mention but few ndĩna andũ aigana mareka IT something like cyber security and ethical hacking na wako inje of which it's a very nice course na mũirĩtu ũmwe wĩ Dubai aranjĩrire arenda gwĩka kothi ĩyo ĩke diploma. So by the time atakuwa narudi huku because it is 2 years from now at least agakorwo na diploma yake. We nĩ arĩkĩtie form 4 na agĩgĩthia gĩka o gakothi kanini gũkũ no ndakĩonire wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa agĩthire na kũu mabũrũri macio ma Gulf wĩra ũrĩa akĩrutaga tondũ nĩ akĩonaga o kamũcara kanini arauga no wega eke ka diploma na ti mũirĩtu mũkũrũ. I think she's around 23 24. Rĩu mũndũ ũcio by the time na no nyende ona rĩngĩ iritũ arĩa mwĩ Gulf kana anake arĩa mwĩ Gulf kana ona mabũrũri mangĩ ma nanja ũngĩkorwo no ũhote rĩngĩ kũ-enroll kothi ĩmwe gũkũ we ũgĩcoka gũkũ tondũ nĩ kaũndũ hihi ũgũbangĩrwo wega wĩkage online ona korwo o kũrĩa guothe ũrĩ ũgĩcoka gũkũ okorwo hindu agĩthomete ũgakorwo wĩna diploma yaku ũgĩkenda ku advance no advance na nĩ kĩndũ kĩega hihi ũngĩhota gwetha nakĩo wĩra nĩ ũgwetha nakĩo wĩra online. I have a guy I think he has done software engineering no maũndũ macio ma IT na nĩ kĩmwana kĩnini mũno no gĩtirekaga huhie tondũ Ngai nĩ arakĩrathimire gĩkĩnini arĩkia gwĩka degree ya kothi ĩyo. He is here in Kenya no ararutĩra wĩra kambuni ĩ Rũraya na nĩ arakĩrĩhwo mũcara mwega. Mwanake ũcio rĩu atindaga nyũmba na ka laptop arelaxĩte ni ũguo rĩu agakĩruta wĩra na akaheo kamũcara kega. So ona we ndũgaikare hau kothi ici tũrakũhe nĩ kothi ũngĩhota kũruta nacio mawĩra ma online na ũgakorwo ũkĩearn mbeca na he ũndũ ũngĩ ndĩraugaga atĩ we wĩ ta mũciari ũgakĩroraga mũno nginya kothi ĩrĩa ũrathiĩ kũhe mwana gũtigagĩkorwo kwĩ mwana ũrathũkũma ta ngiri tuge ta ngiri 200 na ararutĩra wĩra nyũmba arelaxĩte na akũruta wĩra o mathaa merĩ kana mathaa 3
we nawe otware mwana kothi ici cia gukinoga akarutaga wira muritu mwisho wa mwezi ona ndangihota kuona mbeca ta icio akuheo kanyamo kanini. So ni vizuri pia kuangalia hapo mahei kothi njega iria ciratwarana na mahinda, na kothi icio ciothe twina cio guku cyber security and ethical hacking, twina ungenda gwika maundu ta ma graphic design twina cio guku. It's a very nice course. Twina kindu ta IT togo ndakwira, web design, web development, digital marketing, film and media production, videography and photography, animation tukametwara na maundu ma AI, maundu macio mothe magathie magirite. Na undu uria ungika ni muhuthu muno gutunyitana na beno ya thimu 0724333313 kana 0113504043. Ungenda maundu ma moko ta electrical installation, maundu ma thitima twinamo, plumbing twinayo, twina solar installation, twina maundu ta ma CCTV installation, na no tuguthie tukiongagirira mangi maingi. So kindly tugetikire gutuhurira na namba yo kana gutusherera guku kwitu mwena wa Uriru handu hetagwo OJ na ukenigetha tutorane hamwe. Na togo mwake na twi haha na Evangelist Martin Ndongo. Yes. Thank you muno Evangelist. Tikira fine, thank you. Ndari gukwira no muthe ni ndoka. Nyuma thie na USA. Uko ni mucie. Ndaro maundu meri matatu ndona ndige. No ria kuhuana ndikuhe ndahota gathie rucio. Otherwise na ubaya. Na family yakwa turi agima. Niguo. Yes. Oe. Tucokie ngatho baba thiini wa ritwa ria Jesu nituoka mbere yaku rucini no muthe baba turagucokeria ngatho we Ngai utumbite na ni thank you nundu wa gutuhe thayu o uguo Ngai utuhete thayu na ithuĩ turagucokeria ngatho mwathani tiri undu twikite ni wendi waku na riu thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe igua rũthiomi rũu harĩ aruma Ngai wote na wafunika na damu yako Yesu Kristo naomba uwe blessing to them o my Redeemer. Hallelujah. Upgrade from one glory to the other, our Redeemer Jesus Christ. Talk through our tongues. Nina Simon K. Tumirane meshitu. Roho Mtakatifu nena kupitia sisi. Tuseme kama ilivyo mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Tuajiashiria mikononi mwako. Na mahali niko kilomita mzima round na pafunika na damu ya Yesu. Shetani hauna ruhusa kukanyanga area hii. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoana twacokia ngatho. Amen. Riu ino no riu twikite studio ngima. Ino riu ni studio riu. Riu ona ngwiciria no riu hura mbica ni kubatara riu akihora andu me haria. Riu tuhuraga mwena uria. By the way, nituri garora tuoyo. Ona agirio mundu me ona ahure mbica na kuria. Tondu ona kiria ngika ri, o kamera ici imwe yacio ri. Ni kumira oe mbica ri ku kio kia miseti tondu yo ni onjerere yaka nigetha at least andu mone background riu tui mwena uria niguo tuonanagia atha ici na uba riu nguga atiriri kwina haro ka bururi-ini haro na ni gikuyu turorereirio niguo na ithuĩ gikuyu twaga kugiri ni tutige kwaria muno niguo tondu kwaria ri nikuo kurarehe ki thina ungiona nyamu cia githaka ri cingirwa muno iri ngikome uguo ri ungihitia inyagunyie iyo uka ukuhura tutiguki nini ndira andu a Central tukire na tigukega tondu kirimu kingikira kioneka gikiugi niguo no mundu mugi angiaria muno ni oneka ate mukigo ni ariaria kaundu korimu riu ona ni ari tuhukwo riu haria tukinyite thiini wa Central na thiini wa thirikari na twina na maundu moria marathie ri I think we are supposed to keep quiet. We observe. Niguo. Na giwa tu keep quiet and observe. Twarutirio ni moi, twahurio ni moi ha miaka gakundi. Crashes yo ogithurano crashes. Ogithurano moi ni arekagiria karekeria mabara. No arikana marima mari OTC. Wathiaga ngari. Ndiũ kana no ari guku Nairobi hingo OTC kwari marima ore otari wona. Hĩndĩ ya Moi agathiarĩ guku. Ndari no korwo okire mwisho-ini. Ndĩrakĩrĩo guku ndarĩ kuo. Marima makoragwo OTC hau urona OTC. Na njĩra ciothe kuothe. Rĩu rĩ niĩ rĩ large people from Central Province tutige kwaria muno na moso against the government that we have. Kwanza ndo aiko ni maratuhuka muno na makahura o agikuyu aria me thirikari-ini. Ungienda wega ri kira niguo tondu he mundu mwe ndaiguire akiuga atiriri it is better uhure ruhi
na ndukanume Niguo. tondu ngihura ruhi na ndunjire kiria kiri ngoro ri possibility ya gukuehera iguru muno Niguo. no kuri undu ngira mundu na kanua aturi aririkanaga riria riothe gwika atia Agutura. riria egutura aturi aririkana nite heigwe mwana ki omwe turi aririkana ni witu wi tagwo ndungu wa baba wa tata aigarire handu tuikarite uguo akiuga huyu ni agurukaga we riu ndarauga uguo twiri giki ni kigurukaga utuku ikauma nja giki ala that statement nginya umuthi ndirauma meciria-inĩ makwa nĩ ndĩmĩririkanaga na we uko respond atia kwira uguo ndiarĩ na wakuga tondũ ndekaga ũguo nĩ ndaiguire ngĩheana rũgano rwa handũ ndonaga mũndũ ũrĩa o harĩa na haha ũguo gacĩra nĩ gaceke na ngereire haha igũrũ anjĩta ndathiĩ gũtindirũka nĩho ndaugagĩra mbu rĩu ndatũraga thiaga kĩroto-inĩ rĩu ndatindirũka nĩ mbu ndekaga atĩa rĩu rĩngĩ nĩ angĩanjĩtire ũkore nĩ njũkĩrire ndauma ũrĩrĩ ndathiĩ nginya kĩoro ngĩaragia ndĩmũrũmĩrĩire rĩu mwanake ũcio akoya thati icio akauga kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩgũrũka na nĩ gitũ ũndũ ũcio ndũrĩ wariganĩra meciria-inĩ makwa ona kaba ngĩangũthire kobi ndiũĩ kana nĩ ũrĩ werwo kĩũndũ nĩ mũndũ nĩ ma kĩũndũ kĩu rĩ ũgakĩririkanaga tarĩu mwanake ũrĩa waigua ngĩaria haha wa kũnjĩra ngari icio nĩ tũkwehanĩrĩra rĩ ndaikaire thĩ akĩhe ũhoro ũcio na ndiririkanaga nĩkũ no harĩa arũgamĩte andorete na mwena ũguo akĩnjĩra nĩ tũkwehanĩrĩra rĩ ũthiũ ũcio wake ndũrĩ wehera meciria-inĩ makwa nĩguo ũguo rĩ he kĩũndũ ũngĩaria gĩkorwo kĩrĩ problem harĩ we na rĩngĩ ndwaragia wĩna gĩkeno waragia wĩna marakara no gĩgakorwo kiugo kĩu gũtirĩ hingo gĩkariganĩra thĩinĩ wa andũ very true he mũndũ ũmwe wetagwo Kupambana twamwĩtaga ũ Kupambana etagwo bado mapambano thuri ĩyo etagwo thuri ĩyo nĩ ĩrariganĩra ĩndĩrĩ oho nĩ akuire etagwo rĩrĩ ĩndĩrĩ mapambano mapambano he kaũndũ etagwo mũmbaruhia wa nakũu mwarĩ wanga mũnjaruo mũndũ warĩ mũtungu mũthuri ũcio ekire ũguo hingo ĩmwe akĩaria handũ mĩcemanio-inĩ rĩ akiuga movement ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ Sabasaba rĩ nona movement ĩyo akira ũguo akĩaria mĩtandao-inĩ akiuga nĩ wetagwo Otieno Kajwang kana Kajwang augire unaona hii movement hii tumeanza hii na Raila na akina nani hata Mungu mwenyewe hawezi angusha nĩ ugire ũguo karĩ we ũrĩa wathondekire Titanic augire Ngai mwenyewe ndangĩrũgamia movement ĩrĩkũ na akiuga that's danger no yagũire ũtukũ akĩire accident ũrĩa ũngĩgwa accident wĩcirie nĩ kwega ndũrĩ mũgũthe akiuga thiĩ mũciĩ akaroka thibitarĩ rũcinĩ agĩkorwo thakame nĩ ĩgĩkurotera harĩa arĩ mũgũthe agĩthiĩ thibitarĩ thakame ĩkurotete ndĩrathiĩ na nĩ iria cia gĩthũri akuire atĩa ona mũmbi wa tatanĩtĩ rĩ githĩ tiga ugire ĩno Ngai ndangĩka atĩa ona Ngai ndangĩhota yagũithirio nĩ iceberg yagũthire ihiga rĩu ĩkĩenyũka na ĩgĩtonyerera rĩu rĩ harĩ kakurubu kangĩ kehoka ndũĩ mũndũ arĩo nĩ thĩna mũno kuga nĩ kũrĩ Ngai kweri reke ngwĩre Simon ũngĩigua mũndũ agweta kiugo kĩu na kanua gake ndũkamũhe chance yake arĩ gũgũthi kũmũthikĩrĩria nĩ kũrĩ Ngai kĩu tu ũngĩkaigua ndũĩ mũndũ nĩ onaga thĩna ageciria ũrio ũguo nĩguo kiugo kĩu tarĩu nĩkuo no ngĩka mũndũ interview haha niĩ ndiĩkaga interview no mũndũ angĩka interview ikarĩte ta hau arĩ ndĩ haha atĩ nĩ niĩ ndĩramwĩka interview anjĩra niĩ ndionaga ta kũrĩ Ngai ĩngĩthirĩra hau na ndĩngĩkio mĩtambo-inĩ yakwa reke ngwĩre wakorwo kũrĩ wĩru Ngai ũgaya nĩ arĩ wĩru na tũtige kũmũkanyanga ũrĩa mũndũ eke atĩa nĩ andũ arĩa nyonete maugaga gũtirĩ Ngai he kairĩtu kamwe ndarutaga wĩra kairĩtu kau kamenetwo nĩ ithe gacoka nyina agaciara kena mĩaka 8 agĩkua gagĩthiĩ kũrerwo nĩ cũwe mũthenya ũmwe nĩ kanjĩrire atĩrĩ kagimara rĩ nĩ gokire gũcaria ithe gũkũ Nairobi gagĩkora ithe na atumia erĩ ena mũtumia ũngĩ no igua kaumĩte gĩcagi gwa cũcũ wao mũthuri ũcio athire akonetie wendo tu ena ciana ici ciangĩ ciao ciake endaga mekĩre ngari-inĩ amatũme Mũrang'a agĩthiĩ nao marĩ atatũ ngari-inĩ cia Mũrang'a na akĩingĩria acio erĩ
gaka ikarite hagecirĩtie harĩ mũbango ũngĩ ithe arĩ naguo nũĩ baba wagatigire hau stage na ndakarĩirie na mauma hamwe arĩhire acio angĩ ngari na marĩ mathiĩ hamwe mũirĩtu ũcio tũrauga nĩ kũrĩ Ngai kweri ngĩmwĩra nawe rĩ hau akinyia nini twamenana ndamuonagia wĩra wa indo cia hardware ndingĩendia mahũa rĩ mũirĩtu ũcio endagia indo handũ M-Pesa-inĩ andĩkĩtwo M-Pesa rĩu rĩ mahũa nĩ mendaga mbeca cash flow ũguo rĩ harĩa ndaikaraga rĩ ndaumĩra rũcinĩ no nginya nyumĩre bara ndute mbeca M-Pesa-inĩ tondũ ndacikĩra mũhuko njikũrũke nacio harĩa njikaraga rĩ chances ya kumĩra ũtacirĩ rũcinĩ rĩ nĩ high rĩu ndokaga ndakinya kahingaga M-Pesa gegacerere oka nga deposit M-Pesa-inĩ yako ngathiĩ mũciĩ kahingũra gathi na cara rũcinĩ rĩ ngĩthiĩ taũni rĩ ngaruta mbeca iria ngaingĩra matatũ rĩu kairĩtu kau gagĩbutwo nĩ mũndũ ũcio akĩambire gatinĩria mũcara ikahe 5,000 akahe 6,000 akĩbutwo nĩguo rĩu ngĩkora kenyitĩte rũrĩa ngero kenyitĩte rũthĩa gakirĩte ngĩkera twarangia ngĩkoria nĩkĩ akĩnjĩra nĩ karabutirwo ngĩkoria no one mbeca ũngĩendia kawĩra na cigana ndĩna 6,000 ngĩkera wĩke ũguo ũthiĩ ũrĩhe nyũmba 2,000 ũkombore nyũmba 2,000 ucoke 3,000 ũkenguonie kawĩra karĩa tũkũruta nĩguo ngĩanjia kũmuonia ũndũ wa indo cia hardware agĩũkĩra rĩu twĩ gatagatĩ-inĩ gaka rĩ nĩ twagĩire ũrata mũno no nĩ akinyire handũ akĩona mathĩna nĩ maingĩhire ndiendetwo nĩ andũ ndagĩthiĩ ũguo ndagũra kabiatia kuga wanjĩrĩte na tũrutaga wĩra nake nĩ agũra ngari na niĩ ndirĩ mũrathime nĩ kũrĩ Ngai kweri rĩu rĩ kangora ndutĩte wĩra niĩ thĩnĩte gũkũ reke ngwĩre mũhunjia Ngai akĩgera njĩra ya gũkũrathima genuine blessing ndiĩ ndona mũndũ ũheagwo ũtonga nĩ Ngai atagereirio ikombe cia ruo nĩguo atĩ ũtuĩke ũrokire ũrakora Simon Kei ikaraga wega arakũhe gwa gũikara gwake ũkĩnina mĩeri 6 nĩ wahota kũiga kawĩra gega taũni ũkĩnina mwaka nĩ kaburu nĩ wathiĩ wagũra ngari ndionete andũ aingĩ marathimĩtwo nĩ Ngai na njĩra ĩyo nĩguo no andũ nĩ marenda kũgera gacĩra karĩkũ kau nĩ kwĩrĩ tugaganjĩria kũja ũtirĩ Ngai nĩ angĩiguĩte mathĩna makwa ngĩmwĩra we tigana niĩ rĩu rĩrĩa njirie story icio mũkĩmweheria nĩguo agĩkire ũguo mũirĩtu ũcio nĩ endire kũhika mũno akarora andũ mitandao-inĩ ũgakora nĩ amakinyĩrire rĩngĩ twaingĩra nake matatũ haha mbere ndona nĩ aingĩra hau ha gũcaria mũrata ũgacoka ũgakora nĩ mathire monana ngĩmwĩra nawe ũrĩ ũragwo tũkwĩroreire kona gatarĩ itherũ rĩu rĩ nĩ kagĩire mũndũrũme ũgũkenda agĩciria nĩ wa gũkahirwo ihu no kayore agathiaga kwa mũndũ ũcio rũcinĩ kahirirwo ihu akiuga my fiancé ũcio mũthenya ũmwe gathire kũrora mũthuri ũcio mwanake ũcio agĩkora ndarĩ kuo rĩu nĩ ta haha nĩ andũ arĩa mataragia na andũ goka gakaingĩra mburoti gagakora mũndũrũme ndarĩ kuo gagathiĩ karakora atumia makĩhũra nguo rĩrĩa gokire maita merĩ matatũ na nĩ mũthuri kararora ndarĩ kuo rĩ agĩciria koria atumia arĩa gakoraga hau makĩhũra nguo agĩkĩgeithia ũmwe mũtumia ũcio amwe rĩu rĩ no tũraho tũhĩtũkaga haha andũ twaragĩria rĩ nĩ ũkorwo nĩ waragia nĩ ũteithĩke agĩkĩũria rĩu ndĩrakĩenda ng'ania ũtũraho tũhĩtũkaga erirwo nĩ mũtumia ũcio mũthuri ũcio aretirwo mũciĩ kwao ciana ciake cia mahatha ciĩ ndwaru nĩ ndoĩ nĩ agondu ũcio rĩu ndakĩrĩ na nda rĩu githĩ gĩtianjia gũita na ndumo mũirĩtu ciara ithĩ ndauga gũtirĩ Ngai no agĩtũmane mahoya mwana ũrĩa waciarirwo nĩ mũirĩtu ũcio rĩ anina Kenyatta anina mĩeri 2 Kenyatta akauma ũmwe akarwara rĩngĩ agacoka two in a floor nginya ũmũthĩ ũndiĩ kũrĩa mũirĩtu ũcio athire na mathĩna macio mwana Kenyatta ũrugarĩ arĩ na tondũ aragĩa ũrugarĩ na ndarakua thiaga nginya 50 Kenyatta in and out rĩu mũndũ ũngĩona mũndũ ũrahũthia Ngai rĩ nĩ kuria nĩ ugĩte rĩmwe niĩ ndiona hata gũkoragwo Ngai handũ media-inĩ kuria rĩkũ mũrata waku nĩ oigĩte rĩmwe gwa kameme akĩhonjio niĩ ndiona hata gũkoragwo Ngai what no coke akaibu cia history yake na
nyamu icio ciake ucarie mena wa Ngeci wa Kariuki ari kwa Ngeci augire ni ndio na gukoragwo Ngai stating that statement hau ni ho down for a muthuri ucio ajirie no coke akaibu-ini ugerie gucaria ni ukumikora ni ugire rucini ndiro ndetete muno kwirora cuyo wa mokana wa Ngeci ni ye igukuria okaga andu othe makombururuka na kuna nuru gizani muthenya umwe ni rimwe ni tiga no haria ngihunjagia ngakira andu ri ni ndio na rimwe ta gukoragwo Ngai full stop ni wakimuona no coke akaibu-ini na tondu no aragia nake ta ni uri muria kana ni hingo mugire gutire Ngai ni ndio na ta gukoragwo Ngai aririo gwa akiaria gwa kameme we riu muthe uyu ri no cio Ngai ungitoreko Ngai anyway hore tade mundu urenda gutongana utuku umwe ri mwite thina na andu acio nio maraturehere thina guku nio mundu agura akari ka milioni 3 handa areka andu aria angi mahurie na ni wakiona ni turekire video ingi haha ya andu aria mena milioni ndirona aria ne igana evangelist we ni witikitie andu ni mathiaga ringi makahoya ngoma makarutaga andu ma sacrifice macio niguo matonge tijetikitie that is there maundu mau mekuo in a very high rate ndona kana karia kakwire kayole atukire nkono handu nyumba iguru ni ngiurio chances high mwana ucio aroragirwo ni aciari ake chances very high tondu mwana ucio ri aramondetwo mutwe ha nona na mondo mutwe ri tari muthenya uria ndaukitirie kugutha mwana wakwa na ngari ri koni akwire ngiari ki police case igiriko ungirika miti nona ni mwana waku na tikwenda kwendaga ni mistake na ni accident yekire atia na ciria ndikio accident ni ri ohoro wa sacrifice na ciana ri ni very high very high ndukano uge gutire ona mutumia na muthuri no sacrifice ciana ciake mwiroreire na mutiramenya mutumia no sacrifice ciana ciake mwiroreire na mutireka atia that's very normal very high he mutumia umwe ari ngari yaku mathika guthie Naivasha na ndana kuhe rugano ru akagira miti Tanzania akuraragia Toyota 2.4 toni cia yagu miti kamuti miti ya kiria kuma Kauganga rito Toyota ni cia yagu muno akero aigage dashboard ini na riria ngari yo ikouma yume na kanyamu kau ugu ethie bara ndigacoka imarutire wira mweri Christmas mweri 23 turorete Christmas 23 24 23 hwaini ri makiremwo ni gukira mena ndereba mwanake wake hingo gutioragio mathina ma PSV na maundu maingi ciakire okuo no gutioragio to ria riu kuhuana mwana ucio oya ngari yo auma Thika gutiari thimu ici vururu agikua Thika ka mwangi ucio nyina athie kuhura police station ira ye hau no thimu icio ciagi icio akihura magumu ri agikora mwanake ni umegara arorete Naivasha ngari yo inukuruka kinungi ena kanyamu karia ekuite cuma 2.4 guo yacemanirie na Eldoret Express Scania ikiambata kuma Naivasha nona ahituka ikinungi nona uria he cama ku overtake na ihenya uri mugu gacoka riu overtake agithie ku overtake hagiko he ngari ukite haria nake wara overtake akira kumuhe handu ha gucoka ino ni rori ngari ukite ibara igatagati Scania niyo higite bara ndugithie ti bara igire cia kwambata riu akire mathabu to ni amuhingiire muno na ndehota gucoka na guku ri aume nja ya bara mweno uria na Scania igiciria na weke atia no ngegeka mistake yo kahura signal mundu ni amenyaga ungiciria guthie mwena ucio hurira ngari yo signal mioni ni horenda guthie na riu ni mukuheana ini agiciria rore haria ndai na experience cecemanirie hau ruthiko-ini yoragire andu riu tiga kuria andu kana meka sacrifice muhujia sacrifice irekwo ni andu life mundu anyita mwana wake ugo agathie kumutwara kundu aruto igongona na to make the matter worse thiko icio na tina kuuma wathie kuga ati Mombasa mathiaga oguko tuli
Oguko turi nguo magongona mareka atia. Mararutira. Na cia andu ni mararuta ciana ciao. Ni he muiritu wa gwitu wi. Ndeketige kugweta ritwa ai. No ithe ari mutongu muno. Kairitu wake gakigea mwana. Kahio ri karoka ukinya miaka ena ri. Muiritu ucio arutaga wira guku Nairobi. Ateinukire hwaini akoragio ni ithe na nyina tondu ni uri ogia anda mucii. Origio mwana athire ku. Mwana kai athite ku taroka nake kwa uri wa muciarithirie. Gathire uguo kana kau nginya gationekire ndagika ya mwisho. Liu sacrifice irarutwo tuko na muthenya. Na cirarutwo in a way that is how it is. Andu ni mara sacrifice ciana. Na kule ira sacrifice rori. Tokunene Mombasa. No guku. Oguku muri. No ko magongona mareka atia. Niguo. Ni ungijuria mwana ucio. Ucio. Ngamenya tene. Ndikuga niguo to Ngai ndanjirite. No ni rete ahoire tu ni undu wa kana kau ndeigua kiha muno gakomitio handu ihiga-ini uguo gaikitie tuoko na mbere uguo gagethuna. Ndiarorire mbica ĩyo ndĩrageria kũmĩcaria na kũu thutha ndirona nyũmba thĩinĩ. Alafu ucoke umenye mutumia angĩikara ihinda inene atarĩ ona mũthuri rĩ. One mũndũrũme ũkũmwenda na mwana mũndũrũme ũcio hiana tararega mwana rĩ nĩ moraga ciana. Niguo ona he rũgano ndekire rĩu na rwahana atĩrĩrĩ. Mũthuri ũcio ndiũĩ kana arĩ mũmĩrũ kana arĩ ndarĩ mũmĩrũ mũirĩtu nĩwe warĩ mũmĩrũ. Mũthuri ũcio rĩ ndiũĩ arĩ mũkabira rĩkũ no nĩaugaga atĩrĩrĩ ithuĩ kabira citũ rĩ tũtiĩtĩkĩrĩtio kũhikia mũirĩtu wĩna mwana wa kahĩĩ no nĩ ndĩrakwenda. Rĩu mũndũrũme ũyũ oragire kana karĩa. Nyina ndoĩ. Nyina akanyithe ndakĩmenyire. Ta imagine ũkĩũraga mwana nĩgetha ũhike. Imagine. Nĩ ũgwati. Alafu kaundu gaka ga kũruta nda Ngai nĩ ohagira mũndũ. No waruta nda Ngai nĩ egũkuohera. No umenye ko Daudi erirwo nĩ Ngai ũndũ ũcio eka wahoya nguohere ndakuohera. No ndũkauma thĩinĩ wa nyũmba yaku ũndũ ũcio ũgũtũra kũu. Rĩu rĩ ũngĩruta nda ya mbere ũrute ya kerĩ ucoke ũheo ciana nĩ Ngai. Hena possibility ciana icio waheo ikorwo na leakage nĩ ũndũ wa ũrĩa wekire atĩa. No thiaga gũthaithana mbere ya Ngai onoherete. Ũndũ ũcio wekire ũgakorwo ũrĩ ũtũ ndwĩ muohere. Ndwĩ ona Daudi nĩ oheirwo. No ona consequence yarĩ oho. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuaga Ngai ũcio arĩ kuo hingo ya Daudi rĩ tarĩ ũngĩ na noyo ũrĩkũ. Nĩwe ũgaga nginyanagĩria kĩrumi generation ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana. Ũrona ũcio tarĩ ũhoro wa mũthako. Generation ya kana karĩ. Fourth generation. Au ti mũthako. Rĩu rĩ. Alafu he icio ingĩ ho andũ arĩa intelligent nĩ marahĩtwo mũno nĩ caitani makaninwo. Ndiũĩ nona andũ arĩa mathomaga nao rĩ. Ndiũĩ kana no amenya nona andũ arĩa matũraga matongoragia gwitũ mũciĩ thukuru. Wĩ primary. Maikaraga macicia mahiana atĩa. Ta he kanda ĩngĩ matwathomaga nayo ma ũũi ndakorire andĩkĩtwo kamũkawa hau haitũ kambĩ. Nĩyo ngoragwo yatongoragia na maĩ. Kwanza mathabu primary. Akĩrĩ o tuoragia. Ithuĩ twarĩ nao gakundi. Nĩo muoragia mathabu. Akorire andĩkĩtwo kambĩ. Kamũkawa ga kambĩ. Defo kana kĩhingo. No kamunengere matano kiyo ndũngĩhota gũteithia. No to akĩrege wĩra ũngĩmũna. Rĩu rĩ ngũdakuga atĩrĩrĩ andũ acio makorwo maciarĩtwo na kĩũndũ kĩu nĩ Ngai rĩ nĩ mahĩtagwo mũno nĩ caitani. Andũ acio aũgĩ nĩ marahĩtwo nĩ caitani na njĩra nene magathũkio matarĩ mareka atĩa maraumũkana mũkarigagwo nĩ kĩĩ gwathire ũgĩ ũcio mũndũ arĩ naguo o bara. He mũndũ ũmwe twathomaga nake arĩ mũgĩ akinyire handu agituika safi akanyua njohi. Safi ari safi ni atuika mundu uraruta wira mwega. No riu anyua njohi agoka itura ria gwitu hari aramiere ndangiuma rami-ini. Agoka akaiga agetia gasturu akaigirwo haha rami-ini. Agetagia njohi kuria ba ikariho akauga tiri wa guku ndirakinya. Acoka arikia kunyua akaigira ngari agathie. Athire riu David ni ahonokire akiagira muno agituika mundu mwega. Andu acio ngi ni mahitagwo ni caitani. Ni actually andũ arĩa othe twathomaga na ũũgĩ ma. Andũ arĩa mathomaga na ũũgĩ nĩ mahĩtagwo mũno nĩ caitani. Atakĩrĩ mũndũ ũrũgamĩte atĩ ũngiuga ũyũ nĩ arũgamire. Secondly
mundu uria maramenana na mutumia wake mukamenana muno nginya mundu akaigua ni arenda kumuteri ta wiyuragie ria keri kana niguo na ujire atiri na experience ya maundu maria uwi ni athuri igana matigagirwo atumia ao makua magakorwo excessive mutumia agikua ui mai ni igana muthuri ni athinikaga muno muthuri atari mutumia akoragwo huana atia tariwe tondu wanjiri wahikanie na miaka 30 ri kuma 25 nginya yo 30 wakoragwo mundu huana atia niyo na itakiri ndakorwo no ri ati kwaria manire ke ngwire no niyo na ringi kuona ati no hote kwigurira kindu giakwa wega no wigire ciringi yaku kuma ndahikania riu ri wale mango ni kuhika ni kina mbeca icio ona wira ucio ona wina wira wina kurio ri riu reke ngikwire production ya thino ngai ndari kindu kingi akorwo batarite nakio ndakorwo na bata na nyamu na thino na kindu kingi ta mundu mundu nikio kindu kiria variable mbere ya ngai wikorwo i muhonoki kana ukorwo nduri muhonoki family ongirora muthuri angi tari ngikua no guo huana mutumia wakwa arokua tari na ndagakua ni kuga ndirikerekano ndiraheana ndagura ungithinika evangelist ona ngai ni athie na mbere kuhe mbeca no riri mukirora uguo thutha wa miaka iri ri ni mukuga hai gathuri gaka kai mami atakwire agitiga baba na baba ndeciragia ni mundu strong ureciria baba kwanza ndio ya ari na kebidness tamenya kuria kiuma muthuri ucio angikorirwo hinyiririkana riti nene muno akeni na miaka ena na akithia kigo kundire muci uria uthia ugakora muthuri niwe wakwire mutumia agatigwo by the way mutumia ngani ahota go survive ni kuria itiguo mutumia no okuite mbegu ya guciara oguo ri Adamu ndari undu angekire wiki mutumia atariho nikio mbirwo mutumia niguo no mutumia ni akoragwo ari composed maita maingi gukira mundu rume tondu taru ni kuona ningio ya nguo rucini ngikira ri kisha ni nyumaga ndia na nguo icio ngauria mutumia kwa ici ni njega umuthi ta ino ni agirire na ingikire wanjirire ti njega ngutinda itari comfortable nginya hwaini riu ni ndimuragia ino rona atia na riu ri hari nguo ingikira njire hi ona taru kiratu giki he kiratu kingi ngwendaga gwikira anjira ihi kiratu kiu gitiratwara na nguo iyo niguo anjira giki nikio kiega ndageria kurora kiria arora no nikugeria gwika study meciria ma mutumia ukona niki arahuthira ndageria gu study ndageria kurora kiria arora nigetha njire na nima wathie noguo tari ngekira undu ungi njage gwikira ni ndimuragia ndi national ni ndihumba na ndimurie na ni muthenya ucio ndirokira ngahumba ndimurie ni ngoragwo ngimenya ni tikindirenda ni ukoragwo ukimenya no ringi ni ukiraga rucini ukaigua nduramenya ni nguo iriku urenda gwikira ukamuria ta mwena ta ndore nguo ona ta ikira ora niguo ndimwiraga ndibutanja riu tariri ririo tari mutumia tondu ka impact ka difference ya miaka eno 5 ikarite kihiko-ini ari ki ugatwika mundu compost imagine riu ri andu aria maikara matari atumia thiini wa Kenya muno namba nene ni Anyiri andu Anyiri nikuo kuri andu aria matari atumia namba nene ni hazira zao kana ni na atumia athuri acio Anyiri mangite atumia matiaragia ni gukira makiraga haya hari andu angi metagwo andu a Murang'a ni mendete guikara na family no me uiru muno tondu ndo muthuri wi Murang'a no aigue uiru mutumia wake akiendelea niguo ukona ni arakanyagia mutumia ndageke atia ndagathi na mbere riu na andu aria bure biu andu ndikuga bure andu aria kigu biu na andu illiterate mundu tari muthomu no andu aria matari civilized ni andu a Kiambu okay no ndio andu aria matari civilized ndeke ndekire uguo hingo ria ndendagia indo cia hardware ri ngithie kundu gwitagwo Mwimuto ndika kwari Mwimuto kana Wangige ndari na Friday he Friday original na hari Friday 2 na 3 niguo Kimunda riu ngithie kwendia indo nduka-ini Wangige ri mundu uria ndendagiria akinjira ngimwira Friday no ni original akinjira gutiri no Friday teno ndi nayo ngimwira rehe twinayo twene kana gutinia mucumari uyu ndamihihinya ugu Friday Kimunda etigagia karima hau ahinya wa kamucumari hau ahinya kamucumari etigagia karima hagia karima ngimwira reke one no yakwa ni githemba na note yo yaku riu ri ngimwetia mucumari wa ijigire ngimwira rehe ni giko gia bata
da arugamite njakija ebu kata tena gitinia riki tondu handi haria ndendagiria handi ya ciari teraini ta kuma nginya hau kona ya nyumba iri ari anjirie gwita andu aria angia handi ya moke mone buraithi iraria micumari no ngitara haria turi na Nairobi andu aria matari athiu na mbere na nibonaga ta moi matiwe niguo ni andu a Kiambu atikomamena niguo takwira andu aria mataya atumia magaikara matari ni Nyeri makarakara ati angirakario ni mutumia ndaragia no guthiathiaga na ndaragia akauma cio no ana ti wana ni kurakara ndaragia heziro tu utari mwaririria ndaragia nui he maundu ngiko ni mundu ukire na nui Nyeri no kugukire atumia aria mahuraga thuri ni muwe Murang'a ni andu iru ati we ni urona your brother na kindu kaigua ni uraigua giturwo na ni guthukuma na ndungihota kana ugakorwo na matiraraniria kawiru kau ni kari andu amuraga muno no nao ni acaria indo muno tondu Nairobi no nio ma occupy plot iria nyike andu aria makutuaga ni moi na matiwe ni a Kiambu Friday kacha alafu coke wone ria pyramid scheme yanjiriirio guku ri desi yanjiriirio andu a Kiambu nio mambire kumenyita mbere yarehetwo ni mubunge umwe wari wana guku mwite no introduce desi Kenya andu a Kiambu twi mahua-ini tondu turakendia mahua ri maragucania tondu ni a Kiambu heyo agwituka nguonie magithia ngaigua hekia makirathio tha 8 kiracemania kuna maracemania kwa ng'ania reke marie mbeca reke manjirie kurura reke manjirie guka wega mundu aina gakari gakuru ni acokia riko no matiratwira tondu ithuĩ ri no twakigua ukirwo kija tugite uthamaki ndukanaringe cania ndio ni angiukira no akue ringi tondu no agithire nginya Nyeri riu ri andu aya magucania meka mathie ngurubu ndendio mahua riria kiaharaganire ni wakora marite ui matunyiro ona riri guku akurino-ini ri esa kwenye yumiria yetagwo Good Life ndika no amio Good Life sako na andu mambia kugucanio uguo rauga woka gogetwo kuonie andu mambia gucenjania makari manene kiahura thi mambia mukawi haria wetagwo Mamboak ni tu muka watu araithi tu araithi na tu akoro muno inyi munyua cai ha riu haria ukirwo haraithi muno ni Mamboak thutha wa kahinda kaigana ona ri wo mariragira kio riu uguo niguo riu na ithuĩ mahua-ini gwathire reke riria geitire na ndumo reke manjie riu nginya mundu mwanjia Martin ui ungimenya mbeca citu uria ciurire kiama-ini ri ui Ngai ndaturirikane riu ngimoria githi muranjira ki ni mutiatura mugucanagia guku tondu muri a Kiambu mugathie hamwe mutirire niguo he mutumia umwe ndathomeire rimwe no a Kiambu mutongu andu a mbere kwendia ngari Kenya inyuĩ mutari muroka andu akwanjia kwendia ngari cia Dubai icio igiragwo mutumba ni wa mbere niguo riria kwagiragwo ngari njeru mutumia ucio ari mutongu rimwe ri magiuka na mutumia ungi tauni mekirite iratu cia raba ni ndui ka mundu gwitwo Simon hari undu mutumia waku angihumba ucemanie nake uguo street-ini ho muikaraga umwire ndukanaume uguo nyumba my father in law ni atwiraga ni ugaga eraga mundu slippers ni akuma bedroom uigire sitting room uigire bath slippers ndwagirwo ni kuma nayo murango-ini ungiti-ini niguo baba iniro angiakuonia na slippers bara ndangiakwariirie niguo riu ri ndirari uguo ni undu wa andu acio a Kiambu wi na ngacoka ngaria ni undu aria maiguaga ta mekite atia ta metiaga tondu twanona maundu no gakoraga undu rari mwega ri ni kwahingicanaga mukoria ki point yuma riri atumia ni makoragwo me successful dikore niguo ona matigwo ni athuri ao gukira ki arume atumia nao ri ni maikaraga wega mangitigwo gukira arume na njira nene na matigwaga
no nao nĩ marĩ kamũkiha kamwe ga kũpenderea ciana cia airĩtu. Wakora mũtumia nĩ arenda ciana ciake cia airĩtu akaga gwĩkĩra ciana cia anake. No twerie mendagĩra cia airĩtu kana cia anake? Cia airĩtu. Tatuiria wega. Rĩrĩa rĩothe ũkĩte haha rĩ, aciari arĩa makũrehagĩra atumia ũngĩmaringithania na arĩa marehagĩra airĩtu na arĩa marehagĩra anake rĩ, nĩ aingĩ. Aciari arĩa marehaga ũgakora mũciari nĩ akũrehere mwana wa mwanake, na ũgakora ũngĩ nĩ akũrehere mwana wa mũirĩtu. Anga cia anake nĩ nyingĩ. Nĩcio nyingĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Na matigakĩmene. Percent ya ciana nyingĩ iracarĩrio macukuru nĩ aciari atumia rĩ, nĩ gũkorwo gũtirĩ ũndũ ireka mũciĩ. Nĩguo. Nĩ gũkorwo gũtirĩ ũndũ ireka atĩa mũciĩ. No ciana cia airĩtu iria ũrona igĩtwarwo college citwaragwo excellent. Rĩu ũngĩũria nake wĩna gũkũ rĩ, ũngĩmũta nĩ ũikara thĩ ũguo mũcire nao mũrĩ, we nĩ ũrĩ mama, nĩ mũrĩ sister, nĩ mũrĩ sister, arutaga wĩra ũrĩkũ? Ta matuĩrie wĩigue. Mwana ũrĩa ũremagia arigagwo ũrĩa angĩkwo oneke handũ angĩfixwo rĩ, athiaga atindĩkĩtwo ũguo ta ngari ĩtarĩ na maguta. Ũthiaga wĩkĩte atĩa? Nĩguo. Na ti kuga matingĩ perform, no kaingĩ matikagwo ũndũ ũcio he wendo. Nĩehere hau. Nĩehere. Tondũ rĩu mũndũ nĩ akinyire mĩaka 22, ndarĩ ũndũ arenda gwĩka, ona nguo ndenge, ndehũra, ona akũra nguo. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩ mwanake ta ũcio nĩ akinyirie mĩaka ĩyo, arĩ o kwa nyina, ndarageria. No nĩ kũrĩ mũndũ ũgeragia karemwo, yes, ũcio nĩ tũramũ understand. Nĩ ngũkwĩra atĩ Simon, aciari arĩa mararĩ harĩa mbere rĩ, matiroĩ kũrera. Aca. Athuri aya mararĩ hau mbere itũ a baba wanyu, matiroĩ kũrera ciana. Nĩ ingataga mũndũ athi mũciĩ. Ũcio aingataga nĩwe oĩ kũrera. Baba nĩ atakĩrĩ rita rĩmwe nyingatĩte mũciĩ. Ũcio ũrakũingata, ũcio nĩwe ũĩ kũrera. Thikĩrĩria, ũcio nĩwe ũĩ kũrera. Mũciari ũrĩa ũtoĩ kũrera rĩ, nĩ ũrĩa ũhostaga ciana ciokaha. Kwa mũtheka mbũri. Ũcio rĩu ũcio nĩwe ũĩ kũrera. Na rĩu aciari namba nene acio mararĩ ho mbere nĩ mara entertainaga ciana mũciĩ mũno. Wathiĩ waruta kawĩra gatuĩka gatirĩ na mbeca nyingĩ, wakora baba wanyu rĩ, agakwĩra hatirĩ na thĩna, ũikara haha ndũrĩ kĩndũ ũraga, nĩ tũthiĩ. Ithuĩ rĩu rĩ, ũguo nĩguo andũ arĩa me mbere yakwa na mareretwo. Rĩu baba rĩrĩa augire akinyire handũ akiuga, Ngai, ciana ici ndĩcirerete na thiage na jemu na blue band na andũ na mĩgate, nĩ ngũhinga twarĩa mĩgate 6 nĩ ngũhingĩra. Ĩni harĩa twahingĩrie ũguo nĩho ndarĩ, hau ahingĩire nĩho ndarĩ, ndakorirwo hingo ndaneneha. Twarĩa mĩgate 6 nginya 8 nduka-inĩ, mũndũ okĩra thaa 6 ũkagĩra mũgate ũkarĩa, watigio ũkarĩo nĩ ũke. Baba wanyu akĩrĩ na indo. Baba ndarĩ mũthĩni. Mĩgate 6 na thaa ici niĩ ũngĩkĩnjĩra ngũrage mĩgate 6 ndũgũkĩhinyĩrĩria. Baba ndarĩ mũthĩni. Wakorwo nĩ thĩna ũreta rĩ, ndarĩ mũthĩni tondũ rĩu nĩguo nĩamba akomborithia mũgũnda wa Surumakia nĩyo ta milioni 12. Rĩu milioni 12 rĩ, rĩu harĩ onire nĩ ũrimũ twĩkaga. Kwanja rĩu niĩ ndekire mistake ĩmwe. Baba rĩrĩa ndiĩ gũkomborithia mũgũnda rĩ, ngĩona hatiroka wega, cũcũ akĩnjĩra, ndũng'ũ mũgũnda ũyũ gũthiĩ na nĩ mũkanjũria. Ngĩmũria rĩu mũndũ ekaga atĩa, ngĩthiĩ gwa cibũ, ngĩthiĩ ngĩra cibũ atĩrĩrĩ, baba arakomborithia mũgũnda, Ngai, ndũkĩmwĩre tu atigie narĩ ĩka 5 tũikarage kuo, aneane kũu kũngĩ no akorwo kuo. Cibũ etagwo wa Mũrenga, matiakĩnyuaga na baba, agĩta baba, kĩnjaya kamwana karokĩte haha gaku gegwĩtwo Ndũng'ũ, ndarĩ kĩhĩ ndiaruĩte, karauga atĩ nĩ ũrakomborithia mũgũnda, bra nona baba ndaririe. Rĩu nake hingo ndĩroiga nĩ arakomborithia mũgũnda ũtigĩtie hanini ndiru ĩhĩe. Rĩrĩa yahĩire tuoirwo tũgĩthamĩrio kũndũ gwĩtagwo Magumu, agĩtwĩta press conference, yarĩ yakwagĩra, Ndũng'ũ githĩ ndwathiĩte gwa cibũ kuga nĩ ndĩrakomborithia mũgũnda, rĩu nĩ ũragĩkomborirwo mbeca ciĩ mũhuko, rĩu tũtiragĩthamire, ũrĩcionagĩra gũkũ na kũraihu, ndũkarũmwo na ndururu, Ngai.
reke ngwire kuu nikuo kumenya kurera ndatwarwo ni baba ndakinyithio baraihu ngiamba ngĩandĩkithio nĩ mũthigari ũmwe etagwo Kamatho mũrata wakwa Buritana Race kwa ngothi. Buritana Race ndathiĩ ndandĩkwo wĩra wa gũcoti ngothi ndĩ Casio ndarutaruta wĩra andũ kĩmwana twathomaga nakĩo primary ngĩgĩkora kũu Buritana Race gĩkĩanjĩrĩria kwĩra andũ ũyũ tigai thĩna ũyũ ti thĩna enaguo ũyũ etagwo ng'ania wa ng'ania kwao nĩ atongu nĩ atongu gwitũ reke ngume hunje Buritana Race reke rĩu ndiarehwo nĩ mũthigari ithiĩ gũtigwo gĩtuĩka ndĩ mũCID na nĩ ndĩratuo mũCID nĩkĩ kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũrutagwo mawĩra irigo na marutagwo gũkũ twĩkũ rĩu niĩ nĩ ngũkĩoneka ta ndĩ mũtuĩria Buritana Race kwarehe thĩna nginya personnel manager gokaga harĩa ndĩ kwenda kũrĩa story na niĩ nĩgetha amenye niĩ ndainũka ndathiĩ kuona mami etaga borithi akamera ndũng'ũ wĩre nyũkwa ũrĩa ũrenda umio thiĩ rĩu mũthee ĩni niĩ ndakinyithio nja mandathiaga borithi getwo kaitũ kambĩ rĩu nĩ hingo nyonaga nĩ hingo njĩkire wega tondũ thĩinĩ wa ciana icio ciothe rĩ no niĩ hotete kwĩikaria nĩguo na nĩ andũ anene baba niĩ ngĩ na 61 tu nacio ngĩhakĩria andũ atano mbere yakwa rĩu rĩ mbeca icio maheo 200 rũcinĩ rĩ nĩcio imakinyĩtie hau nginya ũmũthĩ rĩu nĩ hingo ndĩrona makĩruta wĩra thutha wa thĩna gwĩka atĩa na rĩu 200 mahirwo ta ihinda rĩigana atĩa nĩ mekũheo mwaka hakuhĩ o mĩaka 2 niĩ gatika baingi agĩcĩvaga mbeca icio mũcĩvi na nũĩ hingo ĩyo nĩrĩo twekĩraga thuti cia jeans na platform na ga platform karatũkehoka na ndira ndaihu hanini nakona wĩna thuti ya jeans umĩrĩte ũguo kambĩ twagetaga turavota something like that wĩna thuti ya jeans umĩrĩte kambĩ ĩkĩrĩte thuti ya jeans kai no kũigana rĩu ma na nĩ ciathirire fashion kai rĩu na nĩnguire kũikoragwo fashion rĩu kwaria ma gũtirĩ tondũ ta rĩu wekĩra thuti ĩyo rĩ you are very smart reke ngwĩre ũndũ ũngĩ niĩ rĩu twatindĩkwo nĩ baba acoka erwo nĩ ndagĩtarĩ athame athiĩ Nyĩrĩ gũkũ Nyandarũa kwĩna heho mami nake rĩ mami ahũragwo nĩ baba akaheo gĩkorora aja ni ndũng'ũ hũragwo mũndũ arenda kũhiana tarĩ gũkoma arenda gũkoma na niĩ agakorora gĩkorora akanduĩra kanua kahũra nginya merie ngarĩ baba wanyu arĩ nyamũ evangelist na ndũkatue kai no you do that gĩkorora nginya njĩke atĩa nginya merie mami nĩ atecwo nĩ baba hoi niĩ rĩrĩa baba mami rĩrĩa akuire nĩ gũkena ndakenire mami akua tamenya nĩ ndakenire nĩkĩ kuma rĩrĩa ndĩ mũgĩ mami atũraga arĩraga ũngĩgĩtaranie nĩgetha ngateo mũtitũ nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo na akoretwo thuma thibitarĩ ero wa mũthenya ũmwe mami tũmuoya kĩherithio ihera ũtarĩ weka atĩa na ndũngĩmenya nĩ arahũrwo tondũ mũrĩ anyinyi rĩu atuoka kambĩ nĩrĩo rĩu haro ya nene hana nyũmba ti nene na rĩu nĩkĩ aramũria kũmwĩkĩra guoya ndareke ngwĩre ũndũ ũmwe no ithuĩ twĩkuo nginya inyuĩ nĩ andũ aingĩ nĩ mahũraga atumia no ũguo atumia nao nĩ marĩ ka attitude keho maugaga nĩ mendaga kũmenya mũthuri kana nĩ mũndũrũme angũtha kobi nĩ na thĩna nĩ mũtumia namba nene andũ arĩa twĩ nao nĩ mahũraga atumia no ndũngĩmenya na mahũragwo nginya nĩ andũ me kanitha nĩguo wakora pastor nĩ arahũra mũtumia wake rũhĩ no tondũ nĩ arenda kũrigĩrĩria dignity ĩtagwo personality ndangĩka atĩa no andũ acio mangĩkũhingũrĩra ngoro niĩ hũragwo nĩ mũthuri wakwa ngagĩkira niĩ he mũndũ ũmwe wahũrirwo rithathi rĩmwe ndĩhoĩ taũni Nairobi harĩa Jivanji Garden
ahurirwo rithathi ya gĩthũri na thutha akĩgwa na mbere ngiuga reke ngamũhunjĩria ahonoke mũkuũ ndarĩ mũkuũ hau thĩ akĩnegena akĩaria akĩnegenaga arĩ mũici kana arĩ mũici rĩu ateng'eretio nĩ thigari na gakari Toyota twarĩ ho Toyota kanini we katumia na ĩrĩ ũguo kae rĩu agĩũka gũkinya hau Jivanji Garden akĩhingĩrĩrio akĩhũrwo rithathi ya gĩthũri akĩũra rĩu akomete hũi nĩ manjũra na tiri ũndũ njĩkĩte ũngĩmenya ngero iria ciageretwo nĩ mũthuri ũcio rĩ nginya kũraga mũriũ mwana kairĩtu gake no rĩu andũ acio ndũngĩmetĩkia na ndũngĩona ta mangĩka maũndũ marĩkũ na andũ arĩa oru nĩ so innocent eni amakorwo marĩega mũno rĩu rĩ ti gũcambia nyambagia baba no nĩ nyendaga andũ makarora rĩmwe niĩ njugaga andũ merora na perspective ya gwitũ tondũ na ndaria maũndũ maya nĩ matũmaga andũ aingĩ a media mandege tondũ tarĩu no njĩre mũndũ wa nĩ ndĩrenda njuke ũhonji gwaku njĩra ĩhĩ no rĩu ndĩracokire kũmenya kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga marege rĩ andũ aingĩ marutaga wĩra na mĩtĩ andũ aingĩ marutaga wĩra na uganga nginya mawĩra ta maya ndĩraruta we nĩwe mũhonoku mũhunjia we nĩwe kĩ na kaĩ tũmĩtĩ tũu twĩtwa wana rũcinĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia mũtumia ũcio nĩ ahũragĩra thimũ kaingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ akũigua video ĩno anjĩra atĩrĩrĩ pastor nĩ ahũragĩra thimũ na tũicio tũingĩ nĩ mũhũrĩri thimũ mũno no ũguo mona ngereka ngona ndĩ mwega mũno andokeria thimũ nĩyo yumaga mbere anjĩra pastor rĩu rĩ ndĩretwo nĩ mwene broti na niĩ ndĩnjereirwo nĩ kũrĩha mbeca cia mũico wa mweri ndĩ na mweri ũmwe rĩ thĩinĩ itarĩhĩte rĩu ndĩraneania 7,000 mwene nyũmba nĩ anjĩta anjĩra rĩu rĩ ndamũria wenda atĩa ndĩrenda ũhoere ndathiĩ kũrĩ mwene nyũmba rĩ ndakorie kĩũria no ũhoe ndĩmwĩrire we nĩ ũthakĩte na niĩ mũno kaĩ mũrogi we nĩ mũremi ucoke nĩ ũrenda kũhũrĩra thimũ ngũnyitĩre ta imagine ũkĩnjĩra ndume mũraika kũrĩ mwene nyũmba ndamwĩra unajua umenizoea ũmũthĩ ndamũthomera na ndamwĩra rĩngĩ ndũkanahũrĩre thimũ nĩ ũndũ wa kaũndũ irrelevant na ndamwĩkĩra blacklist niĩ sometimes you should uangalie mambo ana mũndũ andũ aingĩ magĩũka harĩ ũkona mũndũ nĩ athiĩ na ndakũhe perspective mũtumia angĩtigwo nĩ atuĩkaga successful mũno thĩinĩ wa mũciĩ na ndakwĩra nawe wĩnao ta morie kana nĩ marĩ sister wĩgue kũrĩa mathiaga ũrakora mũirĩtu nĩ aratwarithia ngari no mwanake tondũ nĩ aremirwo nĩ gwĩka ũndũ rĩ aikara oha nĩ wega kũheana mbeca no handũ hangĩ ndĩkĩtie kuona ithuĩ nĩ ithuĩ tũthũkagia andũ aya tondũ ta rĩu rĩ he mũndũ wanguagĩra indo ndathiĩ gwitũ Njoro ngamũtũma mũciĩ kaingĩ rĩu ndĩrona kaingĩ akahũrĩra thimũ akanjĩra hũi mũhunjia kũharĩte mũno niĩ ngwenda ũnjikĩrie kanyamũ kanini mũndũ ũcio ũkamenyera kũmũheaga nĩ wa stage nĩguo wamenyera kũmũhea magĩaga monaga tarĩ haki yao kũheo mbeca irĩkũ nĩguo monaga tarĩ haki na kũrĩ o angĩ ta ithuĩ twatigĩrwo indo nĩ baba rĩ baba kwa gwitũ nĩ kwarĩ na indo nyingĩ mũno kwarĩ nyũmba cia mbaũ ciarĩ cia surumaki nyũmba 100 ciakĩtwo nyũmba ĩmwe igĩrĩ o mũndũ aheagwo rumu cigana rĩu rumu icio igĩrĩ ciarĩ nyũmba 120 rĩu baba akua twambire nĩ atũhete rũtha rwa kwendia indo icio mbaũ na andũ rĩu rĩrĩa akuire tũkĩanjia gũkararania rĩ na tũtiũĩ wĩra rĩ twanjirie kwendia indo irĩkũ niĩ no ũgua mbaũ njoe rori ng'ima ndehe magumu ndĩmĩendagia hau kahora tondũ ndĩkĩrĩ na broti hau mbaũ ciarĩkia gũthira rĩ tũkĩrana tũgayane manyũmba maya twendie rĩu he my brother ũmwe gwitũ mũciĩ kwarĩ mũtitũ kũu Msurumaki yarĩ kũu andũ makĩirwo nyũmba kwarĩ mũtitũ wa mĩtĩ mĩnene nginya kũrĩ ĩmwe rĩrĩa baba akomborithia mũgũnda ndĩagatinirio yarĩ o kũu tũkĩne my brother ũmwe thutha wakwa wa kerĩ thutha hau tũkĩmwĩra wendia ũtũnengere mbeca Ngai wa igũrũ endia ndĩciragia mwanake ũcio nĩ endirie mĩtĩ ta mirioni 3 twanĩirwo 100 maya merĩ na tikũneo tondũ tikũneo kũrĩa ũngiuga nĩkuo nĩ kuga arĩ na 200 kwagĩa kabato gakora nĩ arũgamĩrĩire mwanake ũcio nĩ arwaraga ahũragĩre thimũ anjĩrage thibitarĩ na nĩ 3,000 na ndarĩ nĩ mwaya jiba ona gĩkuĩre kũu gũgĩka atĩa we ũgwĩka atĩa ndũngĩtindanĩra
mwanake agacoka akanyita akendia mugunda wake wothe ndari kindu atigitie eka 10 ungimwika atia atire atire no gutigana nake riu andihona irathimo ndiri na mbeca cia kuriha nyumba mweri uyu ndukinyongere riu ndiri muhunjia kurera ciana ithu athuri a marari ho mbere matiwe kurera ciana na riu ni hokite ka gurubu kangi riu ka inyue mwina urimu ucio wa kurera ciana mwana atuikaga kiria giothe areka atia twathire hingo mwe supermarket haha tugiuka twathia gucera kaire tukauda twarire ira na haha twina acio angi maigira supermarket ri kiboi giki kia muiritu wakwa ri ni ndigira supermarket ndine ya mamu wao thimu kamwira kira mathie kuri hathi urihe ngatigo ngari-ini macoka kunjira gethire haria he matoi kianjiria kurira kiugage bu supermarket ngima tame hamuregire kunjita niki nui arauga bu ginya andu othe makamwirorera na kimwana giakwa kiria kinene riu giki ni kimjuku kirenda ngari no muhure ungimwika atia wakwa no kumigura kai saigo we no kumuhura nira rwaona nui mwana ucio na ngari cigana nyumba imwe guo toi enda nyingi ndungigura tiga tata wao tondu ni arutaga wira agiuka kana gitoi inu ni turamenyerete twathie supermarket ni no na tukari tu twa supermarket turamenyerete mwana ucio twathie tungithie nake supermarket ona ndangikingira mukawa ri arariro gikari kiriku kiu riu ndironire uyu ri ndiui ngumwika ate ndiragura gikari kiu ndakigura ndoka ndio sitting room yakwa ni nene muno tena ndeherite ciothe nginya metha nginya gitwarithagia hau riu ri giki ni kiuma cukuru ni utuku ndera gukuonia ni kiuma cukuru na ni utuai-ini na gitura akiriragira ngari gitura akiriragira ngari na mutumia niguhe pole mutumia etagwo riri Zipikoski Zipikoski duka ni umwe mutumia ni rajirite horo wake uria wa niguhe pole umuthi ni kuma na memorio ndacoka kuririkana nguhete appointment ni ndiroka yuma kanitha-ini kwa maximum wako he mutumia igitio ngai ni mutumia uyu niguo ni tondu tuthomete nake ihinda inene muno maximum okaga ni endete guikara haria kanitha thutha na noho ndendete guikara mutumia ucio no ngimenya utongo uria ari naguo agikugeithia aranyita guoko hake nyihia ti gwitua no one among the andu aria ega ni mutumia uriku ucio twarie na mutumia ungi wa kanitha aranjira ni ukunyonagia gikari ndurarika ndakuonia gikari kihe giakwa ri ni kumuona ndamuona riu nicio ngwirie top up irio kora ndi nacio kihe giakwa ri kiaririra ri kimenya riu haha ri ni ndire na alternative ngira nyina riu ino nginya no nginya ndimitie ii lazima niti windije riu ri he mutumia he mundu twendagiria indo cia kuma na njaa ngimiki kuri we ngimwona ndirenda gikari kiu gia gutwarithagio ni mwana nginya bunjo iki atia ethire atiga nyone na riu ri nie ri nie mwana ngirira kindu supermarket ni kuhura nguhura ni mwana ngirira kindu supermarket ri ni kuhura nguhura ta hituka mbica icio gikari riu kiu ni kinene gukira ici twa guku supermarket ndikiroreka ni kinene muno mametaga matu makari mahama ni kihama ona ikarite thire wakioneka gikirene riu nona nyumba yakwa yothe riu njikirite carpet ino riu nyumba ino ni nyumba kana ni kuguku ino kata ni sitting room yakwa kaigara atia ndivite nginya uku riu ri ndoigire ite ciothe cigukuria mboico ite kiuma cukuru gigoka gikamitwarithiria ku riu kimitwarithagia na nikiui riu hiko twathupana na supermarket-ini ri muthenya wa mbere guikarira gikari kiu ri ni andu acio matura matengeranitie na ciana uguo onire uria kiragata na uria kirathie gakinya mbere gicokaga thutha agithie mbere yake agikirora akiona ikia karimuti kau hau na agikirekereria gitingi guthithia riu ri kiikaraga nayo nyumba njiguaga makigiana na cucu wao usinigonge wewe riu ri mwana ti kiria ririraka nayo muhunjia
riu ariragira supermarket gikari na nona mugikari kiri na kio nyumba tutoe tutu tunini tutu agwikira betiri ri arehagirwo no mwari wa nyina agiuka acoke arugame supermarket ndimugurire ndungimugurire na kio wa keri gwariria andu aria mahewa mushara wa kuma ngiri 70 50 guthie na iguru rĩngĩ mũtumia nĩ araheo ngiri 40 50 nake mũthuri nĩ araheo ngiri 50 Saimo ciana ciaku ithomagĩra cukuru ihiana atĩa wona nĩ ũgwĩte kĩgeranio academy academy agĩra kwa hau nĩ ngari hau mũrango-inĩ ndĩrogeria nĩkĩ Imagine tu urenda kunjera ni thie maguru thukuru na mwana wakwa thi maguru. Rĩu wathomire icio njega. Ndagurirwo rimwe kiratu ni baba ndi secondary. Na ni gutaruka giakwa kiari gitaruku. No ndarite thina thukuru yari ya baba. Akarega kungurira iratu ngagura kinyamu kiria gitagwo kinyamu. Nona iratu ciari ho cia mbao ciekiragwo ni atumia yari kamukanda haha iguru kia mbao. Kiupe kina kamukanda haha kiahingagwo kinyamu kina kibini. Ngaruta kia maici tagithirite ngoya ngekira mikanda uguo ya uriri uguo gikiranetie na ha thutha kia rubao riu baba reo ni ndimuconorire muno agithie kambe akirehe kiratu gia guthi munduka-ini hau kambe gigatumwo wega no ndwitikihure rurigi thituma ngamu na thiku ithatu akindehere ni ngiuma cukuru hwa-ini ri ni kiumanire ngiohana rurigi ngikinya muci ngira baba rucini kiratu ni kirumanire so ni utindo kihurithia mahiga na ku faraonagia andu aria ngioi na kiratu keru nie muhunjia beyond my side or not nie primary ni ndigutwara mwana handu ndirariha makiria ngiri 20 kana 10 we githithie academy githe tutire guku ngai atuiga tutigakue no kanjira uguo ndakwira niguo nie na inyu murarera riu inyu murarera ni inyu mwina gathina gaka ati mwana ri wago hau gate-ini ni ngari ukarehaga cukuru ngiri 50 ithe tiguo mwikaga tiguo mwikaga ni ndingigeria ciana ciakwa ciothe na kayore gwi thukuru twarihaga ngiri 28 new right na ingi ni nderie mutumia wakwa apa aya new right mutumia wakwa thomire new right mutumia wakwa thomire new right kayore unuri wa muria marihagirwo mbia cigana marihagirwo mbeca nyingi ndekite aria mathomete nao me wira Madajira mathomaga na Diana wa Bahati anga nao Diana wa Bahati ni uria mitandao-ini Diana wa Bahati ri ni uria mitandao-ini na ndikwaga kugira handari character njega mwire tu cio ndari character njega ni atuonagia maundu mena nduma muno haya reke ngurie we no ikare uguo gitwarithia ngari mutumia akwe tamburukie maguru haho gitwarithagia ngari uthia ukimuhambataga ona ngiruta ku karinjio ya gwika andu aria mekaga uguo ni tanie riu ri ngie mbeca na ndiri muhonoki njagane njige mu maraya bas ucio ekage uguo ucio no aye gwike uguo tondu ni mbeca imurehete niguo ni ndonete muthuri mwari ku gwitu gicagie atuika ni andu amendagia miguongo hingo ya Kenyatta akendia kumweta ritwa to mutumia yake ni murata wakwa muthuri ucio akahikia mutumia wa mbere na wa keri wa gatatu ri akamwikara nake guku Nairobi riu ni moka kwa mutumia uria mukuru ku gwitu gicagi na haria mekuma nigetha mathii mucii kwao ri ngari ndingithie riu moka magapaki ngari haha haitu meguthie kilomita 7 nigetha magakinya mucii riu ku riu ni gutire nyamu gwitu riu ku ni ngamfuti guthie uguo magereire magathie kwa mutumia ucio mukuru muthuri ucio tondu athia na BMW miaka ya 78 79 76 oka makinya to nyumba itu ni agorofa ngari haria pakitwo oka aikarira giti-ini murango kahingurwo akaiga maguru uguo akaruta ngamfuti mutumia agoka na mai mena thamosi akahoya mami karai ona mami no kumuhe mai mahiu akamuhura agacoka akamwikira thogithi akamwikira kiratu amutumia uria urenda mbeca ri aya mombagwo ri nio marutaga mitugo iriku riu ri ndinamena Diana no ni ani kamutua twikanagia guku gatari kega tigakuganwo na ndire ndamenya niki gitumaga guthii uguo
no kono content no igire mutumia ungi ni augire ha ni mekaga ati no reke tutikana na Diana tuma hakurihira mwana githomo ngiri 30 ngiri 40 reke ngurie wathomithia mwana primary wa murihira ngiri 60 wacoka watwara mwana secondary warihio ngiri 20 no mukiu ni nani mjinga hapa na niki magituma meke uguo no niki ni kuga ni ndikorera ciana uria ciakwa ciarerirwo ucio niguo rimu uria twina ki nae thina waenda muhunjia wa urutia hau ni githe ndie na kimunjuku no ngiage mbeca cia kuriha ngiri 30 ngari-inĩ ĩyo nyonaga ngari kirugama hau haitu andu aria othe me broti gutiriutagira wone ngari nderire cucu wao weri muiritu uyu ni athii arute wira ona mbeca tumandike muiritu mbeca ciigana ndike meithia atware mwana wa cukuru na hwaini ageka atia no nie mwana wakwa ndeguthoma thukuru ya primary PP1 ngiri 40 ndigegeria mwana ucio ucokio mukinyia kinya secondary inu igithomo gia secondary Kenya kina raithi gukira gia primary very true nikio kuragia nikio guthiaga uguo wakora githomo gia secondary kina raithi tondu ni gutikirwo advantage tondu riu tubeza turia tuothe urathomithia ri uraturoria ha ni ndingithomithia na timwitio mwana ucio ni athomere hau ucokio mucarie thukuru ya Kanju atuike survivor tareke ngurie we tondu ni mwathomithitio andu aria mwathoma na mathoma academy ri ciana iria ciathomaga academy cia rika ria kuihuana atia kwanza heta mari hau ni iba mathomithagirio cukuru yetagwo Egerton na kiria ri academy ai magiragwo mucii na ngari iginya gutwarwo ni ithe riu thithi kwira ithe twatwarwo thukuru ni baba na ngari jeep nginya headmaster ndari twiha ko ni ko twathiaga gucuthiriria TV uguo dirisha-ini ni ka great wall niki kiratuma na enda ku make mistake iyo na ni guikirio mahiga ni njui ni gwika atia ni guikirio no ni ndingithomithia mwana cukuru ya ngiri 30 ino ni right na ndu ciothe icio thukuru irihagia goro gukira secondary kwanja hari mwetagwo hau haitu nyonaga itagwo Rovini ni ndamemenya ngari iyo iri makiria bathi 20 jeru KD ciothe ona gwitu niguo nyonaga kohana rutaira na tuciana ciakwa ithomagira academy witiaga riria mwira ataku ikiwa hau ni ngari hau ndigukuhitha utete mbao umitete o wega tondu riu mwana uyu ri maisha macio wamuonia ndagacoka thi riu urakena uguo ndakugeithia wewe ulisomea shule gani riu ndunjurie nie kari uyu urori ni ya secondary ni ya serikali ya government na huyo ya serikali ndio dorore product ati rajira ngurie nirathomire Ramdiki na ndathia maguru kuma haitu nginya Ramdiki ni ndeka kindu ta 45 ya andu aria mathomithagio thukuru icio magirwo na ngari mucii mahuana atia inu micii andu aria marari atongu hau mbere niyo twikite useless kwanyu gwi kindu gwitu ne wanjira baba anyu ndari mutongu baba ndari mutongu no riu gwitu mucii witu ni ugirorekaga riu gwitu baba tutigire mugunda wa ikaigana rimwe tweka section ni ria mbere ya hituka kwendia tukiendia ona nini nyendete ithano nicio ciuga ndirendia ndute wira wa Ngai nacio cigana ithano na ndiarihirwo mbeca ciothe ni uigirire ukaneo icio ingi ndari o kirathi-ini kiriku angi kuri utari gwa kuingira ujaji araturorire uguo arona my brother hau tu utukane athukire mutwe to ni athiaga Mathare jaji aratike hau uguo arauga mugunda uyu tukanendio to ni ithu othe twathina tugacoka ku hau taro athuri aria mari atongu kwanyu magikua unjire ka kuri kindu gutire by the way gutire we niki kiratuma yende kugeria ciana ciaku gacera kau we ni njui ndungihota no riri ningi kwira undu raithi hau murigithi hatina secondary hau ni riu ciana ciakwa ithomeire tuthukuru tu twa private kundurari ha ngiri mwisho wa mweri tamu imwe ngi ta ngiri ciathie muno ni ngiri 4 na magana maigana cia thoma ciarikia mwanake wakwa no orokire kurikiria kan thukuru wa PCA Kayore na PCA na right new right githe ndwakiona hari ire aka kigeranio riu ndacoka ndamutwara Nyeri Baptist aumire kuo ni waganu ni ciana iria ingĩ
to Nyeri Baptist hiana college kijamii ndadi staki boarding ngimurehere thukuru etagwo Assumption tamu imwe ĩragia raithi gũkĩra thukuru ici mũrarĩhĩria cia academy wa mũrarĩhio nginya 2015 wathomithiria mwana ũcio mbeca icio nicio ũngĩka kaũndũ nacio in future utuikage urarihira mwana umwe riu ungigia Ngai angikuhe ciana ithathatu ugatiga guthina riwe Nduri ugatiga guthina wagitiga gugithina ri muhunjia ndukagecenjia ngari ona nguo ndugekira njega ehi tondu riu ri mwana umwe ri uramurihira 3000 ri kio thiku ici andu marauga atiriri okoro ugie mwana uri ukuhota kumanage niguo ni igiri o mwana ni 3000 omwe mwisho wa mweri ni bia mwisho wa tamu ni pesa cigana ni 60 cigae by 3 months cio ni 2020 niguo wirari ha nyumba ni ureka maundu mangi niki ureka to academy twiku ndirari hiyo 3000 tamu imwe gagathira ni ciakwa itwaragwo rucini na agekirwo kiria ngiria na keki ngurage yo nene gatinangio kau kamujuku toru gakiri gwakwa kamuira nyina anyitite raini uguo agira wake mwaneke atia oe no kamutugo kau gakurihagira ciana 40,000 ndakaigua na inyue de imagine ukirira mwana 70 thukuru primary mwana omwe secondary ugathomithia na ki secondary ndagagithomera riu kiria he mutumia omwe murata wakwa mutumia ucio etagia spare parts cia ngari kuma na nja etagia indo kuma Japan ciana cigana 3 ciana ici nĩ thomu nĩ cima graduate makaga wĩra riu amera ukai tutinda na inyu ha nduka-inĩ na kitinda nao nduka-inĩ amaheaga 45 o mweri na nĩ maregaga niki tondu lifestyle tio yao ukona mundu ucio oka wira-inĩ na mutumia we na andu ta 40 kana andu 20 akuruta wira mwanake no aikio kana mwiritu ero no supervisor rora gari yake kana no ori ndira na customer na kurora uria gu supervise aigira wabici ya nyina no etirwo nduke uteithie rucio no ndimuingate hau icio nicio ciana iria riu murarera nduri kungi urorete hau no hau urorete ni hau ndui no ithu turathire maguru thutha uyu tatu wa cukuru na ngari no ithu baba ni aturuta gicagi agaturehe drive-in ino ni kuria roria inyi mwari riu baba ni aturuta gicagi agoka gutugurira irio makandara mikawa to nikuo kwari mikawa ria minene makandara ngari ithu twari matumbi turia nini riu ni ithu aya ciana icio rwarera uguo ateo ni ndukari agatwarwo academy na mumena munjikeria mahiga muona ta ndi mukigu mwana ucio lifestyle yo amenyera ndakwira ona ngimwira aume haha aumire haria OJU muroka nake guku mwiritu mugima umutige haha mwire uriki uri ureka ungore uje kana ungore Rwiru madangithie maguru no ndoke ikara ku riu niki wa mumenyeririe atia iyo ni thukuru we no amumenyerio iyo ni cukuru secondary athieke atia thito thukuru the tea boarding ukamugira the tea boarding ni wakwa njiri ndadi wacha kukuja kunishukua nilipie basi ya shule nikuje naye ndukagirage cukuru riu ngimwira ona enda guthie thukuru akoni urienda guthie thukuru rucini utari na ni sina shida tondu ciana ici turaturikia nicio iroka guku thiini wa society mundu ucio akora heo wira wa 2030 ndangiruta tondu ni wamuonirie maica make ni uri wona tari ruriri tondu ni ruri nie githomo giakwa ri ndionire kiria ingiendire okorwo ni primary ndiathomeire primary njega wanyita na ndari ni nyonaga ko hihi ni ndathomeire primary njega ri ni ingiahitukire wega haya secondary ri tondu ndiakihitukire wega primary ri wagithire secondary utana ndiathire secondary njega na ni ndarutanĩirie piu nginyita grade minimum njega grade kiria mean grade njega no ndingĩhotire gũthiĩ kambĩ kũringana na ũrĩa niĩ ndendaga gũthiĩ gwĩka nona rĩu niĩ nani ngeĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩa rĩrĩ
tondu ni nani ndionire githomo kiri ngiendire ri mwana wakwa ni ngumuthomithia wega ndimurihire thukuru njega athie thomere primary njega athomera primary yo njega ni agahota guthie secondary njega na ahote guthie kambi. Haya kengurie kiuria thukuru iria iragoma raithi thaa ici ri ni thukuru iria cia raithi kana iria cia goro? Cia goro iragoma niki angikorwo nikuo kwega no nawe. Haya muiritu tondu ri na ciana ri reke ndige gukuria performance yake ya ihinda riri tondu ni njui ni atigitie agiko miaka yaku ni 5 kihiko-ini mwana ucio ni atigitie gu perform ati uge no niyo njira yake ndendo rore andu aria muciaranirwo nao aria akuru na aria me hau mena micii urore aria mathomitheirie ciana academy unjire cikaraga atia rora na riu kwanyu atondu ni wenda mwana ucio ahituke tiguo wenda mwana ucio ahituke tukianjia show no twaririo horo wa ciana iria bright thukuru nicio shaitani amecaga nacio muno aria manyitaga mai kindu kiria niranite ri ciana iria cithomagira ringi cionaga githomo kiega ri Ngai no amuteithie athi one wira mwega na ngihitia age wira age wira gutuike ni athoma university na ni aga wira wa kwandikwo mwana ucio ru ndari undu angihota kwikira niki aremagwo ni kwikira niki no igua mundu uria etagwo Turaga ngari cionaga no muthuri ucio arutire wira wa Turaga 1970s 78 ni twakwa ne Turaga muthuri ucio ndahotaga kwaria ni andu aria mastamaga mutumia yake atindaga na andu awira gacembe mwiri mucie na ciana ciake ikirerwo cireragwo na nyina na gacembe mugunda ti ati tondu Turaga ni forte kaundu mundu uria twi Turaga mundu uria ikarite thiini wa transport miaka inene tutambuite no Turaga thiini wa Kenya aya angi moka nginya Eldoret ti cia bari ya Kenyatta ni ciathirire Turaga kuma 1976 78 na kou Turaga 70 tuge 1980 tondu ni ndona tugiuka kambi Turaga no cia kuaga ta njira miaka yo nginya Turaga no irakuo muthu urecia muthuri ucio na mbia ihuana atia ciana ciake ikirerwo ire nyinyi cikoragwo na nyina mugunda niguo na igeka maundu mega igiri me America riu eri no wanjira wega ciana icio ciarerwo uguo ri citihotaga kuruta mawira maya mangi niki tondu areretwo maisha maiguru ndoi gucoka thi riu ri mwiritu waku meta ni ahituke umurehe haho mwire ni arithomithagia andu akamuhe ngiri 30 no etikire na wira no agire riu yo ni ombo mwire tuigite nyumba na ni andu arona tugita agency guku aingi ni athomu muno na matirenda mawira mena hakiri no mawira matire idea mena cio no mundu ucio ndungimwira nyita giti giki tunyitanire na atuike kaundu haha o hau amutigira aikaraga thi na ingi mafutagwo ni undu wa thimu riu ni generation iria mureka atia ona ni futite ri guku ni undu wa thimu riu inyue riu ni inyue bomu iria murarera ciana ugwati baba itu ni marokire kuhigai tugiuka kugimana na haria mogigira ri niho aigua riu baba wanyu anjia gukuigata andu aria maretwo baba wanyu na Serelax mahuana atia baba itu agathire mundu aria na Serelax brother ciake kana andu anyu aria marete andu na maisha macio mega to mekuo refi ni andu yo ni besha magite ona ni macokire icagi-ini yake riu niguo reka ciana ciaku no na urari ha 78 iyo tugithe to miaka 15 twakona ai guku tu gaidara ka tuikare ni ukahe karugano ha uje na evangelist no amenye to riu ni baba riu ni aturimere tuturikitie muno ri augire ni ndahika mugate thiage na jem kata marahio na mundu uria twakuaga hake nduka-ini akirwo tutigacoke kuheo agitucariria migunda mutitu no na migunda iria riu magwo mutitu wa tinio miti mundu eka ufanye kazi uko na agatuikira ngari agatutwara agatugurira irio cia guthie kurira ku mugunda nie ndiari mwega no ni ndafaurire Ngai ni mwathani riu ndererai ciana academy ndererai ni mugoka oguo mukite ni orakora mwana broti aroraga ithe ni undu wa broti yake kwaigua mwana ni oragire ithe he muthuri turari urata haha na no murata wakwa ari na cukuru Mathare githira baba wao ni mutongu muno ni wa Njoro hingo ĩngĩ baba wao akarwara akanja ui ni no ndirahoya muthee kaba kigwe tondu ni mutongu muno nigetha tugae indo riu baba wao ni murwaru
Kandera atigire mutumia guku Nairobi rathie gicagi guikara hau yeteire baba wao akue niwe aramutwara thibitari eteire ke atia akue ndiramwirire rute na gwitu twauga koguo baba ari muo ni akua twaria indo muhunjia nui mundu tathukumaga kuria ndaramaka kai ndagwire my sister ni akinyaga ithanduku uguo njohi kirabu gikahingwo my sister wari bunge aheagwo kiria giothe ndani baba riu niona ndi kuria ikaraga riu iri inyu murarero inyu muratwara ciana academy no mugoka gutuhe uhoro muthenya umwe guku ni inyu mugakorwo mukihojiwo miaka teo ni ciakwa ndathomithagiria ngiri naite ndi ndoro ria aria marariho mbere yanyu na aria ciana cia irikitie form 4 tariu no nyende tuirie ciana cia new right yo rathie kugweta kayore meragwo ni spoon feeding education no mahitukire wega muno Michael what do they do Tio how do they do kindu kiria kingiguteithia ciana icio cithothimie ciarikia form 4 ucitware kwa youth ni igukira no akoro no guikara nao ndakwira kumaheirio nginya mari agima ucio ngukwiraga mutumia na etagi indo na nja ciana ciake ni ta inya ngai ithano ameraga moke nduka-ini amahe ngiri 45 na matietikagira riu ri nao ndagitari ni ciukirite na kaundu kangi wone kata ina disability ya muthemba ya meciria ri ugacaririo kimurimu ugakandikirwo ukerwo mwana waku ni akorwo na murimu fulani ndio no ne kunjirite ugo riria atwaria nake rucini ni ukunjirite kana ucio njirite ndakahore thimu na njira ni ndika murimu keho ka meciria riu ni mirimu ni irahagikwo ugakoraga mwana waku arorwo ri ari curu akerwo ena murimu fulani uki biological name ukanjiria kugura dawa kiuga mwana waku ni mwiku atia ni uhure mwana umagare ye buringe kimwana giakwa ri kiuma nyumba na ngufia ya ici njarie na biringi ni yake no na nganya ici njirite githiana ni ndingimuria angorire handu njikarite na ndeciragia ndi hau kanyero ke twari tugue twarago ajona ndona gathia gicicio pa ndamwira ndamuria thimu arega kuoya oka hoine ndama ni uhitukire wi nganyeni tamenya ndingimuria ndakwirwo no muthi wangirikia cukuru ajira arenda gutuika ikanga riu ni ri wangituika ingimucariria maratathi mothe njoke thie kwa forward tondu ngari icio nyingi ni cia pinpoint ndimwandikithie na ndimwire ugiuka hwaini twa ugokaga inukaga mucii hwaini urute wira ucio nginya riria ukawenda tondu kiria ni ndendaga ndiaheirwo ni baba we wendaga kothi iriku ngika ti warikia form 4 ndendaga ya ino ya miako waheirwo ni ki baba nete ki ukurehera aza ndareirwo ni brother yako baba anyu ni aregire ndendaga architect ithe ti ongirutagira umuthi uyu riu ri wira uria uraruta ni ukuhiriirio cio ona riu ndingienda iyo thaici riu ri ni ndendaga ndereva baba akindwara makanika kai ndereva ndio ale ngombe cigana niwe muhunjia mundurume wothe withi no nginya mutumia no utendete gutwarithia ngari gutiri gutiri we wagura ngari ya mbere ndo akomaga gege ndakomaga ni ndai ndaururaga Bruce Prince ndakiuma kindu thaa 10 cio tuko cia rucini eni rucini we ukauka njurite ngathie ru ngakinya hau Bruce Prince kindu thaa 7 tugathie hau tugothotha puru ru ngaikuruka ngainuka ngari ya mbere no tendete na ndingiararire nja andu ayo othe megukura athomithia uti mundu utangenda gutwarithia ngari niguo na ni uriigua magikwira reke ngugarure ha Simon ni license ni ucio niguo wira uria ndendete tondu ndaroraga mundu arauma na ngari Mombasa agathie nginya Congo kana ukaigua ni athie nginya Uganda ni ucio niguo wira uria ndekite atia wa guthie bara na nui ngari icio no iheagwo mbeca nginya umuthi ni makorwo na mucara ni ucio niguo wira uria ndekite atia baba athire kundu arawa makanika die sikuenda vile nilikuwa nataka riu ni ndagurire ngari mwanake ungi agurire ngari no ajikagira CCTV gwakwa ati ndakija evangelist reke ndwaririe no akuga murinda license ca ni aragurire gakari riu ni ararihire ndamuria ni urahuruka nduraga bara ajirie riu
umuthe njukiria ndathie rwaraka ndathie gwakina ndathie kuna riu ri thainya ngimuhurira ngatha cigana cio tuku ri anja riu ni hingo nyumite kayona ndi haha nyungiinuka ndamwe ukumitwarithia mieri iyo ni ona ngiumite o guo ria mundu umaga ngathi Mombatha oguo uria umaga nyumba utwarithia ngari ngerete yo ni wekira full tank Mombatha ugika atia atire riu no uthie riu angikorwo ni ndoka ndapa ngari hau rucini drive ya rucini ngiuma ngainuka riu twire riu twire unjire nona ciana ici turarera icio muratwara academy no ikamuriria nie mwana wa primary ndingithomithiria academy never secondary maybe yo na kire bia njagite igikimutwarite kiria Brook House guy Brook House area Saima utindaga guku gitutengerio tuko na muthenya ndigetha mbeca ciaku ikinye 200,000 urihire ciana 150 ndenda cio njuga no ndimarihire reke ngwire andu aingi ti mbeca makoragwo magite no igua Uhuru ni marehanire ithe na mwana thukuru agitwo ni ithe mucii erirwo ahurwo ni mwarimu cukuru akirega thimu ikihurwo kuma thukuru ikihurwo State House ithe akioya akiuria headmaster niki guthire Uhuru uyu niki guthire tene aregire kuhurwo no a president Kenyatta erire headmaster wa ngari ya cukuru moke na State House na mwanake ucio mwathire State House jigu ahurirwo ithe eroreire ndungihurwo ahurirwo eroreire acoka rimwe akahura thimu ari thukuru ici uguo maheagwo akera ithe akoya thimu akerwo ni Uhuru urahure cukuru amwire you have to fight your battles don't disturb me akanjikirwo ni kurigwa rigitwo inyuĩ thomithia ciana cia Njenga wa Karume ciĩko ciana cia Matiba ciĩha ciĩha njĩra kũrĩa irĩ ciana cia Moi ciĩko kwa Uhuru nĩ ciana cigana itigarĩte ciĩna hinya ciana cia mũndũ wetagwo Mĩcũki ciĩko ciana cia Kibaki ciĩha ti atĩ tũtiũĩ nĩ tũĩ no gĩthomo kĩu marathomithia ciana ũrĩhagĩra mwana 8,000 rĩ no ũkerira mbeca icio ndũhetwo nĩ Ngai cia gũitanga mwana ĩranyina kana ona ka academy gaka ke haha ũgatwara mwana nyina agokĩra rũcinĩ agatwara mwana inyu na ndama mutumia atigĩtwo nyumba kana gatangatangege ũguo ka mĩaka 5 gagĩthiĩ thukuru gacemanagia na kobara ũtukũ ũguo nyina atigĩtwo rĩrĩ nĩkĩ ũreka cero nĩ wana rĩu rĩ nĩ mũkũnjikĩria mahiga muge tiroiga wega no ithiĩ twathiaga thukuru na jeep nginya headmaster etagwo Mr Nyingi ũrĩa wathomithagia brother yakwa tondũ nĩkuo twarĩ arĩ Maguna nĩ ndarĩ Babu my brother no okaga tuiga gate-inĩ niĩ tũgathiĩ Babu agatonya kũu nginya headmaster ndarĩ ngari barĩndi ambaga gũtharũka nĩ ũguo ngĩrie ngari mwana wa Kĩng'ori ndiarĩ nginya insurance nginya road nginya borithi cia Njabini itiangĩamenyitire ũromuona nacio makuagwo ũguo nacio marĩ kĩrathi kĩu rĩu rĩ think about it na hatirĩ ũndũ tũga no top up tuma nacio tuga maũndũ maingĩ mũno gũkinya no niĩ nĩ ngwenda kuga thĩna rĩ Ngai ahũthagĩra thĩna kũhingũra andũ meciria niguo niki inyuĩ kĩratũma muonie ciana cianyu ũtonga rĩrĩa arenda cihingũke meciria angĩkorwo Ngai aranjĩta akanjĩra ndung'u nĩ ndagwĩta nginya rĩmwe nĩ roririe Ngai nĩkĩ gĩatũmire ũgirie thome na nĩguo ndikĩrĩ mũgĩ niĩ ndirĩ ĩnũĩ my father inirwo agĩkua angĩrarwaririe njũragia ndawa iria kũnyua na anyua akahona niĩ gwakwa nginya nĩ ndatigire rĩu kũmeraga nyua ndawa ĩno kũrĩ andũ marahũrĩra thimũ haha rĩu ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri ũmwe anjĩra pastor nĩ ndĩrenda ũhoere na cinya o rĩrĩ nĩndĩremetwo ndamũrire na mĩaka igana 60 wĩna kilo cigana 115 rĩu renda atĩa tani niĩ ngĩrĩ 115 thĩtigithamba gĩakwa rĩu nĩ ngũithĩtie iroka 115 ndarĩ na 118 na niĩ ndirarĩa indo icio ciothe rĩu no ndĩire mboco na njahĩ na kabici hwaĩ-inĩ na ndĩramenya ngĩthiĩ ũguo mweri ũmwe nĩ ngũgũithia kiro ngũitareke rĩu ndekĩra ĩno yabungĩka na ndona nĩ nene na nĩ ĩranyitaga no ndũngĩnũti tondũ tũronana kaingĩ mũthuri ũcio anjĩra niĩ rĩ tamenya ndirakĩhota na nĩndĩraigua ndĩna thĩna mũno
nä ndamwä ra atä å thiä å gå re katawa getagwo yellow pill ka yellow pill rä nä thä wa biagira kaumaga magana maya ona akanyua igue gatigaga gå twara wega rä na nä ndakå hoera Ngai agå cokerie hinya o rä rä no ä na mä aka igana 60 rä u nä gå coka tå reka atä rä u ngirabu nyamå ä rakinyire 50 nä ho tå rathiaga tå thiä te igå rå rä u ngirabu itå nä gå ikå rå kereka atä o å rä a å rathiä noguo å rathiä ä kä te atä wakinyia 50 ngirabu hau nä ho ĩkinyagä ra nä gä kanjia gå ikå rå ka rä u ithuä tå rä må teremuko anjä ra rä u hoera ni ndä angärigwo å rä a ngwä ka må tumia ndamwä ra tiga kå maka my brother twä kä rathi kä mwe ndärathire thibitarä ndä rerwo andå a heart attack nä maheagwo Viagra ngoro ĩkagĩa hinya na ĩkahona na ndagĩtarĩ agĩkũhe rĩ ndarakwĩra nĩ Viagra arakũhe na akwĩra ũnyue tablet kau o wi ũngĩkarĩkia kũmenya nĩ Viagra ũnyuaga ũmenyuĩte mwaka mũgima ndamwĩra wĩke ũguo ũgũre yellow pill ya gramu 20 waigua mwĩrĩ ndũroka wega rĩ thiĩ ũgũre Viagra ya gramu 50 ũnyuage rita rĩmwe wiki nigetha thakame flow ya thakame yaku ĩke atĩa wage ũguo ũnyue tũtawa tũrĩa tũgiragia gũkuroti thakame kana ũnyue ndawa iria ininaga ndagĩthiĩ gym kana ũhoro wĩgiĩ ũrĩrĩ ti gym nĩ nĩguo wĩitie gĩkĩ atĩ ona takĩrĩ wĩitie iratũma ararĩ o mwega mũno ararĩ o mwega nĩ kĩũndũ gĩkĩ ndamũria rĩu rĩ nĩ ũrona mbeca thikũ ici tia ni mbeca iria ndĩronaga hatirĩ ona tũrakinya rĩmwe nĩ tũnegendanirie na mũtumia tondũ nĩ njagire mbia school fees ũgakora ciana ciĩ mũciĩ no ũgĩe na thĩna ũcio hote ũrĩrĩ ndamwĩra nĩkĩo wonaga andũ makĩnyua kĩ na andũ acio ũraigua makĩrwo nĩ maperformaga gũkũ maumagwo thutha rĩ nĩ Viagra mekaga atĩa rĩu rĩ ũkoraga mũndũ athire kũnyua gramu 150 ĩgatũrĩkĩra mwĩrĩ ndagĩtarĩ ikũheaga ka gramu 50 mwĩrĩ thakame ĩgatuĩka nĩ ĩreka atĩa na ndiramwĩra mũnyue Viagra no rĩu wakinyia mĩaka ya 65 gũthiĩ na igũrũ rĩ na no ũrenda kũ perform ũrĩrĩ maita merĩ wiki rĩ lazima ũkunywe inyuĩ nĩ inyuĩ mena hinya maita merĩ tu maita merĩ o wiki maita merĩ tu wiki inyuĩ mwena hinya twarĩ kuo atĩrĩ ũcia na nderio waganu haha niĩ ndaikia mũtumia wakwa rĩa mbere rĩ tondũ nĩ ndeigĩte mũno ndĩmenyereire rĩ ũtukũ ũcio twathire round 8 twaria waganu rĩu ndũngĩhota maita merĩ wiki ona rĩmwe ũngĩuga merĩ mũthenya mũhunjia ũgũkora githĩ ndwĩra mĩaka 35 bote nĩ ũgũkora ũroko haha tũrĩ ndũrĩ kũndũ ũrorete mũndũ ekaga mathabu atĩrĩrĩ mũndũ ndĩ nake o mũthenya ni ndirĩ kĩndũ ndĩraga tene nĩ kwakĩrĩ hamu keragwo nĩkĩ nake Ngai angĩkwenda mũno athiaga kũnyitagĩra hamu ĩrĩkũ na shaitani nĩ ahũthagĩra ũndũ ũcio wethiĩ na nĩkĩo Paũlũ arauga atĩrĩ waremwo nĩ ũndũ nĩ ũrahĩahĩa hikania kana ohi rĩwe nĩ ũratara maita merĩ ũtukũ nĩ ũrĩthiĩ merĩ na ũcoke ũkore nĩ wathiĩ rĩmwe wiki na ũgĩthiĩ rĩu rĩmwe no wambĩte gwĩka mathabu maingĩ mũno ũngĩgatũka ũkaigua ndũrenda sex is not good sex is not good eni ũngĩkaigua nĩ wenda ũndũ ũcio aya ũrona itherũ andũ aya igua makĩrwo maganaga mũno athuri nĩ ndawa manyuaga rĩu rĩ ũrakora mũndũ ũcio aranyua Viagra o mũthenya rĩu mũkaigua mwĩrĩ wake tarĩ kwagĩra wĩkĩte atĩa nĩ ũcio ndamwĩra wakorwo ndũkũhona rĩ nyuaga Viagra rita rĩmwe nĩgetha mĩkiha yaku ĩke atĩa ndiramũ advice no rimũ ako ire ejiniko tamenya no ikare ũguo ũgaikaraga wiki ng'ima ũkaigua na rĩngĩ nĩ ũrenda mwĩrĩ ũkarega ũgwĩka atĩa nĩ ũrenda mwĩrĩ ũgeka atĩa ũkarega rĩu ciamwĩra mũnyue Viagra no rĩu nĩ hakinya tũmĩaka twa kũharũrũka anjia kũharũrũka ndũrĩ ũndũ ũngĩ mũthuri wa mĩaka ite ndũrĩ hingo ũngĩnjĩra mũthuri wa mĩaka ite nĩ egũthiĩ maita matatũ ũcio ndangĩhota ona rĩmwe ũcio na rĩmwe arabu kamũtugo ka mũtumia waku ũraruta wĩra ũhoro ũyũ wa gũcokaga ũrĩrĩ ihinda rĩa thaa 11 ti mwega na mũnjigua athuri tondũ mũtumia ũcio wamũcokia ũrĩrĩ agũtinda akĩnunga mbere ya andũ agĩthamba ona ũngĩthamba ndũngĩthera mũhunjia aca ala nwesi
no ikarire utuike ni mundu urathi ugethamba na nikio ona cioro ici cia cumari twikagirwo kanyamo karia metaga Arabic shower nigetha wathie kioro kiu ugethamba ugeka atia giko kiu kiahutania na thithino ya mwiri mundu ucio na angikuhituka uguo no kuigua ni areka atia wako wina mutumia uraruta wira kana uthia college kana urathie thukuru ri tia gucoka kumutindo kimuthumbura rucini rwa thaa 11 Asha ndio kasu Asha maana huyo mama utamfanya mchafu na undu uria mekaga atumia mwamakeri uguo ni kumena athuri tori uri urathi ni wira urathi kuruta wira ucio thaa 11 rucini mutumia ucio agokira agethamba agithie wira free dio no ireka atia riu ni urikora ni athire thaa 7 nguire ari nayo akanjia kununga nduri agakoigua kunyararite kaundu kau ka thaa 11 ri tigana riu mundu ahenya riu niko tuguthia kanitha na muthuri aroka kundokera ni Sunday rucini turathie kanitha you know it is not healthy sex is not everything niguo na sex tikio kindu kiria kiega kiuma kwa Ngai there is love Evangelist Martin Ndungu rimwe mugane njaragia muno twari horo wa mathina maria mundu Ngai agigutrain muhunjia niguo akurutagia thina niguo ithuĩ nĩ kĩĩ kĩratũma tũrutie ciana citũ tware mwana thukuru ya 70 niĩ ũngĩnjũria niĩ no ngwĩre mwana ũcio atwarwo ka academic karĩa ke hau athome nginya study 2 3 ucoke ucarie thukuru ya kanjũ mwana mũneane kũu reke intermingle na ciana cia mathĩna ũyũ ena thĩna ũyũ ena thĩna ũyũ na ciana icio ithomeire ndakwĩra ciana cia icio cia ma academy magoro nĩcio iracina cukuru yara matirĩ mũciĩ ĩracinire utumisi nĩ yake thĩna kũu nĩ thigari ithomithagĩria na igua thukuru cia thĩni ateta magumu ni maragomire ũraigua tuangalie vizuri watwara mwana waku mũrĩhagĩra 70 ndarĩ hingo agacoka thĩ ũcio amboka na ringi ĩyo rĩu ndakũhe ũhoro ũcio eraga ciana ciake cie 45 goka wĩra-inĩ ya ũtinda wabici no getirwo ndũkĩona nginya nyina akanoga matiga nyũmba we mwana nĩ atwarwo academy ainũka hwaĩ-inĩ rĩ akinya study 4 rimuneane thukuru ya kanjũ nĩ ngiri mweri tamu reke mwana athome na ciana iria ingĩ kũu nĩ mũkuneire mabuku nĩ atunyirwo nĩ agĩire mũtu amenya kũmamenyerera nona mũirĩtu mwana waku arĩa atunywo thimũ nĩ mũndũ nĩ megũkinya handũ heho ona ndamenya wekĩgwa na nĩwe mũgũri Evangelist Martin Ndungu 0721 735 498 na inyuĩ niĩ ndĩrenda andũ arĩa arwaru mahũrĩre thimũ tu peke yao mathĩna maya mangĩ rĩ niĩ ndihetwo nĩ hoyaga makahinga no niĩ ma andũ arwaru nĩo Ngai ekĩte atia kama wewe ni mgonjwa niandikie message alafu hata kama hutapiga nitakuandikia health issue na he andũ manyandĩkĩire health issue kĩanjĩrĩria makĩnoga ndũkanoge hũrĩra thimũ tũhoe tondũ niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ hetwo nĩ Ngai nĩ ndĩũrutĩire wĩra ihinda inene niguo na Ngai ndangĩndunya tondũ twĩ kĩrĩko na mathĩna nĩmo Ngai andurinĩte na mwaka nginya ha hau gũkũ nĩnĩmĩtie mabuti mawĩra marĩa ndutĩte mũhunjia na niĩ twĩ nayo mũthĩ niguo ingĩkorwo itarĩ mbeca ngore Simon mũtarorenja haha wa buti 10 na ũrarĩ ha 2,000 na ndiuma na mbia ngũruta thuti ĩno ndĩ nayo ndiũmomore njoke ndĩmĩkĩre nyingĩre ngari nyinũke tiri mwe ndaneka ũguo ciana ici tũraroria academy irathithiĩte rĩ iticoka gũcoka thĩ nĩo magaga mbeca ũkaigua nĩ manjĩrĩirie kũiya nĩanjĩrĩirie gũcaria ũrĩa gũikara tũmaica twega rĩrĩ rĩngĩ rĩ ta njĩra nona ciana ici irathiĩte ithiaga gũkũ na nduthi gũkũ bara ta njĩra kana nĩ andũ macia ta tuĩria aingĩ ũnjĩre maumĩte kũ atĩ ndĩrarĩkirie form 4 ndĩrathomagĩra academy mami arona nĩ njagire wĩra arangũrĩra nduthi nĩo acio makuanaga atatũ gũkũ makũguthaga nduthi thimũ ũguo ngabarabara ciana ici nyingĩ ciũragwo nĩ mami's boy ici ciaga gũkũ nĩ mami's boy andũ arĩa marĩ amũngĩke aingĩ ao marĩ ciana cia itonga ngori ukipata upeleka mtoto namna hiyo aende na hiyo rieng ndari higo agacoka thĩ. God bless you all. Amen. Tunawapenda sana, mkuwe na wakati mwema. Hi guys, welcome to Skymark Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing,
Creative videography and photography. Journalism. ICT and computer studies. 2D and 3D animation. Graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SkyMore Creative Training Institute. Empowering skills, creating leaders.